Welcome to the Stacy Kama blog. Don't forget to hit subscribe. Actually Karangũ, reke ngwĩre, Ngai nĩ akwendete na kwĩragwo hena tofauti ya emotional online battalion na physical things on the ground. You can see things on the ground, watu wanakupenda. Tigana na ũguo maranegena, nĩngũmageria ngakwĩra nĩ ũiguaga rĩmwe makĩnegena ũhoro wĩgiĩ wendia wa ndama wa spares, na wathiĩ kũrĩa ground nduka ciakwa iconete gũcona kũu nĩ gũkwĩra atĩa, na ũkorwo online ũgĩtindĩka nĩ mũndũ wĩ Qatar arathambia indo emĩthi kũu. Rĩu mũndũ ũcio ndarabatara gũka nduka-inĩ gwakwa agũre, no waingĩra nduka-inĩ nĩ kũihũrĩte. So hena tofauti ya kũrĩa online emotions na ground. Ground watu wanakupenda, so ũgatofautisha the difference. Ndageria gũkoma ndaremwo. Andũ a Ngai, ndageria gũkoma ndaremwo. On behalf of people, andũ arĩa me ngabu ĩno, nĩ ndaigua ngoro yakwa yaturwo mũno nĩ one so called mu, kĩrĩa business woman in Kenya talking very rude on people here in Gulf, especially our ladies arĩa marutaga wĩra wa house manager. Ona tũtimetaga maid because we don't like the name. Atĩ mũndũ arathiĩ kũheana example, ũkaheana example, ũkaheana example ĩtara make sense, ũkĩhũthĩra rĩtwa atĩ wahota gũkora ona mũndũ ũrĩa ũrakũruma nĩ maid agĩthambia indo kũu Qatar. What was that? That was so rude. Kaĩ gũkorwo wĩ maid, what is the problem? Angĩkorwo nĩ maid na arani more than rĩngĩ andũ acio wandĩkĩte rĩ, ũragĩkora maid ona kwĩ maid ũrarĩhwo nginya 50,000, eh. Gũka gũkũ ti kuga atĩ tuokire tũtuĩke ngombo ũguo mwĩciragia, atĩ mũkaheana example njũru na ithuĩ atĩ tondũ wĩ maid Qatar ũguo ũgakĩoneka ta wĩ kĩndũ kĩũru. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtũmaga aciari aitũ kana andũ aitũ, tũkaũka tũkamera mathiĩ magũre, thiĩ ũgũre gĩcicio handũ hana, thiĩ ũthondekerwo thimũ handũ hana. Ti kuga atĩ tondũ atĩ ndĩ Qatar ndingĩtũ atĩ ndingĩhota kũgũra nduka haku, no ndĩratũma mbeca ikaruta igoka ikagũra nduka haku, na ndũngĩhota kuga atĩ ongorwo umĩte Qatar coka na kũu, tũtikwenda mbia ciaku, eh. Atĩ rĩu mũheanage ngerekano njũru na ithuĩ kũu atĩ nĩ ta atĩ rĩu nĩ ta gũtũturia atĩ andũ rĩu andũ arĩa atĩ rĩu andũ arĩa mararia ũru online nĩ mũndũ wĩ Gulf, tondũ gũtirĩ ũndũ twĩ naguo ũndũ ũngĩ ithuĩ tũingĩrĩte online kũrumana. That was very bad. Niĩ ndirĩ mũtumia, I am not a woman, but I talk on behalf ya andũ arĩa me Gulf because we know how what we go through, eh? It doesn't matter atĩ tũraruta wĩra ũhuana atĩa kana ũhana atĩa. Madam money, madam boss, that was so bad atĩ kũheana example atĩ wĩcirie atĩ rĩu waiga ũndũ mwega mũno. In fact, na angĩkorwo nĩ ũmenyaga, angĩkorwo wĩ haha na nĩ ũmenyaga wanyita microphone nĩ ũtũhũkagwo, kindly make sure wĩna speech wandĩkĩte, ndũgathiĩ kwaria ndeto iria itaima karatathi-inĩ kana iria irauma mũtwe. Speaking without of anger, ũtekũhũthĩra common sense, it will take you nowhere. In fact, yonanagio wĩ mũndũ very very kendia kũhũthĩra kiugo kĩu ndikahane ta ndaria ũguo atĩ ningĩ tũkĩhana nĩ tondũ andũ makĩga matigĩkĩga gothe, eh? Ti kwenda gwitũ atĩ tũkĩte atĩ ngabu na ti kwaga twagĩte gwa gũthiĩ na ti ũndũ twagĩte, ti atĩ tũkĩte gũkũ tũtionaga mbeca. We do, nĩ tuonaga kĩu tuonaga kĩnini tũkaiganĩra, na tondũ tũtiganĩra Kenya ithuothe rĩ, na tũtigũgĩtũra ngabu ĩno mũno ĩno tũkoragwo rĩ, ti kũheana. No mũhaka njuge tondũ ndaigua ũru mũno atĩ airĩtu atĩ arĩa me Qatar nĩo maraheana ngerekano no atĩ maid. What is wrong being a maid? What is wrong being a maid? Atĩ rĩu wenda kũhũthĩra ngoro atĩ nĩ gũturia ithuĩ tũtirĩ na wĩra ũngĩ, ithuĩ nĩ kũikara hau twarie ũru. Andũ arĩa me ngabu nĩo maragia ũru. Yes, we do mwaka nyangara-inĩ citũ. Eh? No ndũngĩheana example atĩ wĩre airĩtu arĩa angĩ ũguo. Na niĩ ndaigua ndarakara, na niĩ ndikĩrĩ mũtumia, but ti wega kũheana mũndũ ũngĩ tiga kũheana ngerekano na andũ atĩ ũhane ta tarĩ kũmanyũrũria, atĩ wahota kuona mũndũ e Qatar rĩngĩ nĩ maid atĩ ĩgĩthambia indo nĩo mara. Ah, that was so rude. Madam Damaris wa Mobile Spares, that was too low. Too low. Tutatoshea wote kwa duka yako utuandike ndio tuache kwenda Qatar kuosha vyombo. Ha? Tutatoshea kweli? Tafadhali, saa zingine ni vizuri ukiongea mahali una tame your tongue. Eh? Kaulimi ni kiungo kidogo but inaweza choma kila kitu. Unaona watu wenye wanaosha vyombo kataa lao ndo nakujanga kwa hiyo duka yako, masimu zikiharibika wanaleta. Eh? Saa zingine haki afadhali mi Mungu naomba ukinipa utajiri unipe utajiri, pia akili unipe na hekima na maarifa unipe, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kurarukiwa na akili. Hakuna. Yaani unasimama mbele ya watu tu unamwaga tu prrrr. Ha? Kwani kuosha vyombo ni vibaya ama kufua mafi? Amo wa mobile spares nĩkĩ woria airĩtu a ngabu tondũ nĩwamaigĩrĩra kĩgenyo mũthenya barigici ĩ riũa rĩarĩte ũguo tegwĩtigĩra Ngai wauga atĩ nĩo makoretwo makĩruma karangũ ĩ ũgĩtharaũraga wĩra ũrĩa marutaga wariganĩrwo ũrĩa manateithia andũ gũkũ online atĩ makoragwo marĩ a mbere gũteng'era kũruta kĩrĩa menakĩo mangĩigua kwĩna thĩna wamokĩrĩra nĩkĩ ko ũkoragwo na ngiranji nao na ndũrauga ndama ndakũigananio na gĩtonga kĩrĩa kĩaihũririe indo makũmbĩ ikĩihũria indo makũmbĩ gĩkĩambia gwĩthũnũrĩra andũ na kũmetĩra nake Ngai agĩkĩra kĩrimũ gĩkĩ muoyo waku ndĩrawenda ũtukũ wa ũmũthĩ gĩgĩkua gĩgĩtiga indo icio ciaihũrĩte makũmbĩ ikĩrĩo nĩ andũ angĩ. Ririkana kũrĩ andũ marĩ na mbeca na ũmũthĩ ũyũ matitũraga andũ metagwo Bob Koremu ũmũthĩ ũyũ matitũraga mũrimũ nĩ wamaigire thĩ magĩtiga indo icio ikĩrĩo nĩ andũ na ciarĩ nyingĩ gũkĩra icio ũrauga atĩ ndĩna indo nyingĩ mũno gwakwa. Ĩ andũ acio rĩu ndũramabatara andũ a ngabu mũndũ ndakamere andũ kĩongo. Ĩ ũndũ nĩ gũka ũkaga to thuri na mũndũ aikaranie wega na andũ andũ nĩo indo rũciũ ndũĩ nũ ũgakorwo ũgĩbatara. Ĩ andũ acio ndũĩ nũ ũkaga gwaku nduka-inĩ andũ nĩ makwendete mũno ndama na nĩ ũdisappointĩte andũ aingĩ mũno na tondũ kanua nĩ gaterethaga ũrogĩa na ihinda rĩa gwĩcokera ũherere airĩtu aya nĩ tondũ nĩ ũmaturithĩtie ngoro ciao nginya makarĩra nĩ ruo rũrĩa maiguire tondũ wamoria kĩndũ hatarĩ wamaigĩrĩra igenyo. Reke ngwĩre ndama gũtirĩ mũndũ ũtarabatara ũrĩa ũngĩ. Ũgĩ indo ti kuga atĩ nĩ wakinyanĩra ririkana kũrĩa Ngai akũrutĩte angĩgagũkinyia hau mirima na mabonde wanaikũrũka Ngai witũ agĩkũririkana. Ĩ indo ici cia thĩ mũndũ aracitiga thĩ Betty Bayo arĩ o kuo na arĩ ona igweta rĩake mũndũ ũgwĩtwo Kagema arakorirwo hĩndĩ etĩkĩrĩka o rĩrĩa endwo nĩ andũ o rĩrĩa Ngai atuĩka wa kũmũrathima agatuĩka wa gũkua. Niĩ ndikwenda kũjanji njuge aroragirwo nĩkĩ o ũrĩa kũrĩ Ngai nĩwe ũgũtua cira na kĩhoto no reke ngwĩre ũmũthĩ ũyũ Kagema arathikwo na mirioni 2 na kĩndũ mirioni 2 na kĩndũ mwana ũtarĩ weĩkĩrĩra nginya 500,000 akaunti-inĩ yake andũ makwendaga rĩrĩa wakua. Ĩno thĩ gũtirĩ mũndũ ũgũtũra mwana ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩreciririe nĩ agũkua. Andũ a Ngai rekei twendane Gĩkũyũ tigai ũiru na rũmena na ndeto papapapa na mũndũ ndaciũĩ mũndũ ona ndakũĩ arakuonire online. Gĩkũyũ nĩ ithuĩ namba ĩmwe rĩu tũtongoretie na irumi na gũtirĩ kĩrĩa tũronania no kũmenana tu rũmena mũndũ angĩũrio kũrĩa rumĩte ndoĩ. Mũndũ nĩ aragia ciugo thuranĩre ciugo irĩ na ũmenyo na mũndũ agĩkinya no arie ciugo na ciage mwĩhoko kaba angĩtumia kanua gake ekirĩre ũkimi mũndũ nĩ agerekage mũguĩ wake ta mũndũ karaũ. Haiya ĩno thĩ ndĩtũragwo mũno reke twambe tũthike Kagema. Ona akorwo no kawaida njangiri gũkabanari wa maspea ndũgĩkabane na ndeto citarĩ citũ ndũtigane na team Gulf andũ aya mathambagia cioro kwanja tũtithambagia kĩmwe na ndũnamenya ithuĩ tũthambagia nyingĩ gũkĩra thimũ iria ũthondekaga gwaku mũthenya ũmwe tũthambagia cioro nyingĩ gũkĩra thimũ iria ithondekagwo kambuni-inĩ ciaku cinyitanĩte tũthambagia cioro kuma rũcinĩ no cioro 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 gũkũ ũguo tũthambagia tũgathambia nginya andũ akuũ cioro tũkauma hau ũguo kwĩ nũgũ tũthiaga kuoha pampasi nĩ tũrĩ mawĩra maingĩ mũno no harĩa tũtathindaga tũgĩgũtarĩria kindly rĩu wa mathibĩa tigana na ithuĩ njangiri kaba nĩ kivia tigana na ithuĩ completely team Gulf kaingĩ twanogirio tene nĩ Kenya ithuĩ tũtiũkĩte gwetha mbeca tũtiũkĩte gwetha ngumo nĩkĩo tũthambagia cioro tũrĩ akenu tũkire gwetha thayũ na nĩ twawonire gũkũ ona tũthambagia cioro na no tũkome nginya kũu kĩoro kĩu na gũkĩe tũtirĩ pressure tiga gũtinda ũgĩtũtanga arabu andũ angĩ meyũnaga andũ acio njangiri icio ũrakaba ona ndigũcia nĩ ikũrehagĩra thimũ thimũ citũ na cia ciarĩtwo na bamĩrĩ citũ nĩcio ithondekagĩrwo gwaku kindly acio itonga ciao cithũkaga ikaigwo nyũmba makagũra ingĩ njerũ kĩguo rĩ tiga gũtũhũthia mani tiga kwambia kiburi sikupeleke hapo na to nginya ningĩ ũheane example na ithuĩ ũrakaba njangiri ciake kana ithuĩ tũratũmĩte voice ĩyo nĩ team Gulf maratũmire gwĩ team Gulf ũratũmire ona ithuĩ nĩ gũtũkorera tũkorire tũrathikĩrĩria tondũ matũ tũtiateire matũ tũtiatigĩte matũ airport we tũramenyerana mani tiganai na ithuĩ ithuĩ tiganai na ithuĩ kai maũndũ manyu ithuĩ tũtirĩ na thĩna mũrombana mũrombĩka we are okay eh ithuĩ nĩtwaiganĩrire ona athuri aitũ twatigĩire andũ angĩ na tũrĩ o kuo kĩguo tũtirĩ na thĩna na inyuĩ na ithuĩ inyuĩ tigai gũtinda mũgĩgwetagweta rĩtwa ritũ ithuĩ tũrutaga wĩra wa maid na tũrĩ akenu. Ĩno kindly nĩ achievement, is one of the achievement of the year. Ha? Ithuĩ tũrĩ andũ tũ achievĩte gũkorwo maid ti raithi, ti raithi. Wewe. Nĩ hĩndĩ ndathikĩrĩria na nĩ hĩndĩ ndaingĩra online na nĩ ndagĩthikĩrĩria mĩario yake. Niĩ ona ndikũmũgweta rĩtwa tondũ ndirĩ na rũya na ndindĩte niĩ handũ ndĩrambicana na itang'a tondũ mũndũ mũtangĩhota gũteng'erania nake kaba ge gatumie nĩ kega. No rĩrĩ, nĩ atũnyarara mũno na nĩ atũtharau mũno, na walio juu hushuka. Mũndũ ndanyararaga andũ tondũ ona angĩkorwo ndeto nĩ irario ti andũ othe a ngabu mararia. Nĩ atũnyarara mũno na gũthambia indo gwitũ, ciana citũ no iraria, ndangĩtũhota ithuothe, ndangĩtũhota ithuothe, ndangĩhota gũtwandĩka ithuothe. Na nĩkĩo rĩrĩ aciandĩkĩte rĩ, amandĩke na ithuĩ tũthambie indo tũkenete. Na ti andũ othe marumaga ũcio araiga nĩ arakĩrumwo nĩgetha aige atĩ ndakambicane na andũ mathambagia kĩoro. Atwĩkĩra gĩkabũ kĩmwe nĩkĩ mũtumia ũyũ? Kawe aciarĩtwo ena kĩndũ kĩu icio araiga atĩ manduka ciake nĩ njihũru. Nĩ andũ aingĩ mũno tuonete mena mbeca na magacitiga, na angĩkorwo mbeca nĩcio citũmaga andũ matũre, andũ ta Moi, andũ ta Kibaki, andũ aingĩ arĩa makuĩte itonga ng'ũũ matingĩkuĩte ĩkorwo mbia nĩcio itũmaga andũ matũre. Nĩ ũru mũno gũtharau andũ. Ona ithuĩ twĩ gũkũ ngabu ĩno aramĩmena ũguo, aratũtharau ũguo. Ciana citũ nĩkuo irĩaga na nĩkuo ithomaga, na gũtirĩ ũciaragwo rĩ, onake nĩ Ngai wamũiguĩrĩire tha. Nĩ Ngai. Ona ithuĩ Ngai no arĩtũiguĩra, tũtigũtũra tũthambagia kĩoro. Na onake ena mũirĩtu wa wĩra nyũmba. Githĩ to wamũthambagĩria onake mai? Ndanatwĩra wega twĩ ta team strong. Niĩ ndikwaria kiugo kĩũru ona kĩmwe gĩa kũruma mũndũ, tondũ ndamwĩra niĩ ndiohota ihenya. Niĩ ngwenda gũthiĩ ũcece na he kũndũ ũtangĩhota gũteng'erania na mũndũ, aca. No nĩ amenye nĩ atwĩra ũru, ndangĩatwĩkĩra ithuothe handũ hamwe. Ona ithuĩ no tũracakaya, ona ithuĩ tũrĩ ona ngoro. Koguo nĩ atige, angiugire andũ amwe, nĩ atige gũtuonia atĩ ithuĩ twĩna gũkũ nĩ ithuĩ tũrahũra karangũ. Ona ithuĩ tũrĩ ona ruo rwake na twĩna ruo rwa bamĩrĩ ĩyo. Mobile spares nĩ woka mũno, nĩ woka mũno mũtumia. Gũtirĩ mũirĩtu wa Gulf ũrĩ wa kũhoya mbeca cia gwĩkĩra data. Ndikuona gĩtũmi gĩa gũtu attack. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna, nĩ tũthambagia indo, nĩ tũthambagia nginya ngui okorwo ndũĩ, na maũndũ mangĩ maritũ, na tũgeragĩra maũndũ maingĩ maritũ mũno. No tokorwo twĩna thayũ gũgũkĩra ona wĩna mbeca icio nyingĩ. Na ndama ndũngĩtũhota ithuothe, ndũngĩhota kwandĩka airĩtu othe nduka-inĩ yaku ona wĩ gĩtonga atĩa. Tigana na airĩtu a Gulf, wamakora hau no kũmatiga hau na ndũngĩmahota. Twĩ gũkũ no tokorwo kwĩna andũ athomu ndama wa ndama mobile spares gũgũkĩra. Tigana na airĩtu a Gulf, kana mũndũ e Qatar, kana mũndũ e Saudi, kana e Oman, as long as ndaroka gũkũhoya ũteithio, leave us alone, ndũngĩtũhota ndama. Onakorwo nĩ sifa ũretha, tiga gwetha na airĩtu a Gulf. Marĩa tũgeragĩra gũkũ ithuĩ tũtũraga nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai, na nĩ tũkenagĩra Ngai tondũ tũtihoyaga, tũikarĩte wega nginya gũkĩra itonga. We ũkĩ deal, deal na matajiri wenzako, tigana na airĩtu a Gulf. As long as mũndũ ndanakũhĩtĩria na ndanakũhoya kĩndũ, tigana na ithuĩ, ndũngĩtũhota. Ka mũndũ arathambia indo ndũngĩmũhota. Leave us alone, leave us alone. We deal na matajiri na tũtirĩ, ndinauga ũguo tondũ tũrĩ athĩni ndama, no nĩ tũheane itĩo na tũhe wĩra wa andũ arĩa angĩ gĩtĩo. Ta ũrĩa ndama tũkũhete gĩtĩo, nĩ tũhete wĩra waku gĩtĩo, ona tũtira expectaga ithuĩ ta twĩ airĩtu a Gulf. No warie mĩario ĩyo ũraririe, ũrarutire kanua gaku ũraria. Address Dama wa mobile spares nĩ statement ĩrĩa aramĩkire ĩkoniĩ andũ a ngabu akĩgeria gũ contribute ndiũĩ ararutĩte mirioni cigana tondũ the highest amount tũiguĩte contributed kũu could be everything added macakaya ma Karũga wa Karangũ anga nĩ mirioni 3, no nĩ arakiugire Karangũ ndagĩrĩirwo kũbicana na andũ matangĩmũkombera mirioni ta andũ a ngabu, akĩriba andũ a ngabu matingĩona mirioni. Reke ngĩkwĩre, nĩ kũremwo araremirwo nĩ kwĩra andũ arĩa othe mena nja, nĩ kwaga aragĩte harĩa egũtũrutia. No ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, kĩrimũ gĩkĩ, kĩrimũ gĩkĩ gĩgwĩtwo Dama. Dama, we ona andũ arĩa akuũ rĩ, ngwĩciria nĩ ega gũgũkĩra, tondũ gũkua meciria nĩ more than gũkua kĩmwĩrĩ, tondũ wagĩkua nĩ wagĩkua, no we nĩ ũkuĩte meciria. Dama, tiga nĩ tũ kenyama nĩ tũu wĩna tuo rĩ, tokorwo nĩ ũtũrehe ta kũrĩa andũ magĩkoragwo kwĩna ndora, kana ta kũu a Qatar Gulf country ũrageria kũruma rĩ, ũci convert to whatever the money is rĩ, no gũkorwo ona ndũngĩkuhĩrĩria mbeca cia andũ amwe arĩa mena kũu marĩ. Na nĩ ũrekire ũru mũno. Nĩ tũĩ wĩ mũhoi wa ngoma, nĩ tũĩ nĩ cia Illuminati wĩ nacio, mbeca ũtangĩteithia arĩa nyũkwa, ariũ na arĩa nyũkwa. Ona ndĩraigua andũ anyu gũtirĩ mũndũ mũiguithanagia nao, tondũ nĩ mwamenanire nao nĩ kũhoya Illuminati. Ũgathiĩ kũingĩria macakaya-inĩ kũruma andũ arĩa manarũgamĩrĩra a Karangũ. Karangũ oirwo nĩ andũ a ngabu, we woirwo nĩ andũ a ngabu rĩrĩa mwarĩ kanitha ũrĩa wana hau Rũirũ. Ĩĩ, mwekaga mĩcemanio na mũtingĩnina gĩkundi kĩu, gĩtingĩnina ndagĩka cigana ũna gĩtikaingĩrwo nĩ andũ aingĩ, mũgĩkama andũ a ngabu. Nĩ andũ a ngabu mamuoire. Kĩrimũ kĩrumaga mũhiũhia, no wagĩthiĩ kwendia matina mau maku rĩ, rĩu ndĩraigua spare yaku ĩretwo Dama Keino Spares, tondũ nĩkĩo ũkĩendagia. Andũ nĩ aingĩ mahungurĩte hau, nĩkĩo wendagia, na no ũkorwo kũu rĩ no kĩo ũrendia. Dama, ndũkariganĩrwo atĩ macakaya mau ũkĩaria ũrĩa andũ matagĩrĩirwo gũcokeria Karangũ tondũ matingĩkombanĩra nake mirioni. Nĩ tũronire mũtumia wĩtagwo Waitherero akĩhotha 100. Ndiũĩ ũraregire kũmwĩra acokie nĩkĩ, ũmũcenjanĩrie na mirioni 10. Ĩ tondũ icio ti mbeca. Ũririkane nginya nĩ ũriganĩirwo atĩ you cannot be able to express yourself in English. Ũgĩthiĩ kĩrathi gĩa gĩthũngũ ũhote kũmenya kũrĩa andũ marĩ, tondũ ndigwĩciria nĩ ũrĩ wathiĩ Gulf country, tiga China tuonaga rĩ mwĩna Karangũ mũkiuga mũthiũrũrũkĩirio nĩ athũngũ, na nĩ Chinese acio ci athũngũ. Ngai, you are so stupid. Ndamatiga nĩ tũbeca tũnini wĩna tuo tũgũtuaga mũndũ rĩ, ũmenye andũ arĩa me ngabu ĩyo aingĩ nĩ athomu gũgũkĩra, mena madigiri, nĩ wĩra magire magĩthiĩ gũcaria mĩaramano na kũu, na arĩa angĩ ta ithuĩ ũtũrumanĩirie ithuothe. He, Dama wa Mobile Spares amesema leo hata spare watu wa Gulf. Yeah. Yeye kazi yake ni mobile spares, sio kuspare watu wa Gulf. So watu wa Gulf Dama amewakumbusha, nyinyi ndio mnapiga kelele online social media, nyinyi ndio mnasumbua akina Karango huku. Sasa ameadvise Karango aachane na kelele za social media. Labda mtu ameandikwa kazi ya nyumba ya kuosha vyombo Gulf na ako. He, sasa Dama anasema ukienda kwa duka zake zimejaa, zimejaa customer, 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 na watu wa Gulf hawampromote, kwa hivyo they don't matter. But then the thing is, unaweza kuwa uko Gulf na ule customer ako kwa Dama wa Mobile Spares, wewe ndio umetoa hiyo pesa, we nĩ ũrutĩte mbeca icio cigathondekithie thimũ ĩyo ya mũndũ ũcio wĩ Kenya. Yeah, because hawezi nunulia kila mtu simu. Sasa let's say, for example, simu yako imeharibika, I mean, simu ya watu wawili watatu Kenya imeharibika na ni watu close na wewe, wanakwambia, "Wewe, tubeie simu, tubeie simu," ama wewe uko na mambo zako, mtu simu yake imeharibika, hata kama ni mmoja, unamwambia, "For now, in the meantime, enda utengenezeshe and then baadaye tutaona." Nawambia enda kwa mobile, kwa Dama wa Mobile, ufixiwe hiyo simu, ununue spares. Oh, I don't know hizo spares zina workingi aje. Honestly speaking, I really don't know how spares za simu ndi za kuchange simu tiotoreka. Si kuongea vibaya, but mimi sijai, thank God, sijai kwa at a point where nafixiwa simu, hata laptop hapa ama computer ama nini. I think mi simu zangu hazijaiharibika ama mi ununua another one before hata nini, like sijaifika wait a minute. Oh, nishaivunja screen ya simu. Oh, yeah. Sasa hizo ndio spare zenye anauzanga, kama screen ya, so na assume hivyo. So mtu ako Gulf anatuma do. Sa unaweza pata mtu mwenye ame line up kwa Dama wa Mobile ana line up hapo na pesa ya mtu wenye ya hiyo pesa imeosha vyombo Gulf. Yeah, reke tutige kwiranira mawira ma andũ arĩa angĩ. Maybe akisema hivyo kwake labda hakuwa na, unajua kuna wakati unaweza sema kitu au ausemi na ubaya, so siwezi crucify sana, but kuna statement zingine zinakwanga zile za you know what, you could have said better. The thing is, kazi za mtu, hata kama ni nini, hata Dama mwenyewe alianza from somewhere, hata mtu mwingine yoyote, they start from somewhere before they get where they are. Me, one thing I love this country, United States of America, and I love it so much because watu uheshimu kazi za watu. Mi naweza kuwa nimeandikwa kazi ya kuosha vyombo, mie thambagia iringa ta ici. By the way, hii kikombe yangu, mbona mliona nikaa hii kikombe ni ya babati? Do you know hii kikombe ni ya, sikia, hii ni ya glasi bwana. Hii kombe kwanza nilipewa church. Unaona imeandikwa Coffee House at the Cornerstone. Hii nilipewa church, ile ya welcoming guest. Welcoming guest inakaanga ya babati for some reason. So anyway, watu hapa US wana respecting. Unaweza pata mtu ana ako top kwa office na wako lunch break na watu wenye wanaosha hata choo ama wanaosha whatever. Like, I'm telling you, watu hapa wanaheshimiana. Huku hakunanga hiyo ati wewe ni wa, mi ni wa business, mi ni wa nini. Mkikutana nyi wote mko sawa. Mkienda shopping, mnaenda Walmart nyinyi wote, mnaenda Target nyinyi wote, mnaenda, like, I mean, huku watu hakunanga hiyo kiburi ya mini nini. I don't know why home Kenya kuna kwanga nako kakitu ka huyu ako na pesa. Like, you can tell this person, huyu ako na pesa, the way amejieka ama the way anaheshimiwa, ako na do. Mbona sijaiona hiyo kitu hapa? Do you know my neighbor anaweza kuwa millionaire na mi hata sijui? Like, hata ukimwona ameng'ara, T-shirt na nini. Kaa sasa, let me give you an example. Church yetu, ukienda church yenye mi uende sahii, hiyo church, walifanya budgeting, budget ya kila mwaka, siku nafanyangwa budget. Hiyo church walisoma budget ya church ya last year, sadaka, it was $9.4 million. The whole entire year watu wametoa 9 million, 9 point, almost $10 million sadaka pekee. Sa hizo sio contribution zingine. I think pamoja na contribution zingine, the whole church ilikuwa imetoa over $20 million for some reason. Sasa Mi nika, ukiangalia the whole congregation, watu wamevaa shorts, wengine pajama, wengine wamevaa kisweta kinakaa hivi, wengine wako tu like watu wako tu kila mtu. Watu wanaambiwa oh, mnaweza line up mkule, inaitwa nini hii kitu ya baridi, popsicle. Unapata mtu ame line up na wengine anakula popsicle. Kenya unapatanga mpaka mapasta, ati pasta ako na meza yake nini yake, ati amewekewa meza so special. Unapata kuna watu wa special kuliko wale wengine just because watu wako na pesa. Kwa nini Kenya kuna kuanga hivyo? Na pesa si mbaya, kila mtu atafuta yake, but there is those kind of levels za ujinga zenye huwezi pata hapa majuu. Let me tell you, hata maselebu wa Kenya, the moment ameland, ameingia flight akikuja majuu yoyote, hiyo useleba hakuna mtu utambua. My friend, kuja utukule ugali. Hakuna ati mimi ni celebrity hapa hakunanga hiyo. I'm telling you, hizo ma levels, not unless wewe ni president. Ukifika hapa of course utatreatiwa kama you know, kama president, lakini yoyote mwingine ati juu uko na pesa. Sasa mtu kama dama ya mobile spares anaweza fika hapa sasa nimtambue juu ya pesa zake. You know, you can't like ni nini uko nayo yenye hatuna? Like that is one thing I love about this country. What life in our balance, watu hivi. Like what is it that you have I don't have? That is the beauty of America. And that's why andũ matiranaga. Tũirano tũu tuorimũ. I respect that. But nobody told her not to go to school immediately when she got money. Angĩonire mbeca eciri kwamba kuongerera gĩthomo, na nĩkĩo ndĩ haha ngĩtetera ciana citũ iria ciĩ Gulf. Kama mnafikiriaga Gulf hakuna mtu anaweza pigania haki za watu wenye wako Gulf, then you are wrong. Mlitumalizia kiongozi, spirit ya kiongozi inapigana ndani ya wengine wengi. Hivyo tu. Mũtigũcoka gũtũkiria tondũ nĩ mwaruta ngiri 50, tondũ nĩ mwaruta ngiri 100. Ithuĩ tũrathambia cioro, mũndũ akarũgama akauga ndangĩandire cona arĩa marathambia cioro. You are a disgrace to the women society, motherfucker. Na twamwĩra okorwo nĩ mũraigua ta mwĩna mbeca mũno, cenjiai mũthenya wa mathiko, mũthike Kagema rũciũ, mzikeni kesho. Nonsense. Maithori mahikia Gulf we marotũra magũbuataga. Kuna mtu ni graduate, ako na graduation zake amezishika huku. Wanaume wetu wako na ma driving license zao wako huku. Urudi ukuja kutudisrespect watu wenye wako Gulf. Huyo mwanaume ndiye akuja Gulf, hiyo driving license lazima ikuwe na experience ya over 5 years. Usikuja kutu address. Ucio ndama. Wewe wenda kũrĩa wega no ũthire mũkawa tondũ ndũngĩhota kũruga. You don't have skills, you don't have no nothing. Ndamoka nguonie kũruga ngui ĩno. Niĩ ndũgamĩte ona niĩ kuga Maselebu macenjie mtatupea mũthenya wa heshima mathiko, zetu. mathike Kagema rũciũ tondũ makĩrĩ mbia, matige gũtinda makĩona mũrata wake agĩka mĩcemanio and yet you have the nini, no mũhote gwĩka atĩ mũgĩthike Kagema rũciũ nĩgetha mũkĩhũthĩrie Karangũ mũrigo wa gũgĩtinda agĩka macakaya mau maingĩ tondũ mũrakiugire mwĩna mbeca. Na ngwĩciria na nĩ tondũ nĩ mũrauga mũtira, rebu nyambe njũrie kĩũria. Rebu njũrie kĩũria kĩritũ mũno mũno tondũ nĩ ndĩronire mũirĩtu ũyũ wĩtagwo Waitherero ũyũ ũteithagio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jane nĩ ararehire 100 rĩake rĩ. What do you people mean mũkiuga atĩ Karangũ acere na andũ arĩa mena mbeca tondũ ũcio nĩ mũndũ ũraumĩte o kũrĩa arauma akarehe 100 rĩake nĩ wendo ũrĩa ararĩ naguo he Kagema rĩ. What do you mean mũkiuga mũtikwenda gũkorwo mũkĩnji associate na andũ arĩa matarĩ na mbeca? Maratũdisgracera nginya Waitherero wa Kayore. We kwanza huyo mkiguza naweza wakanyaga. Naweza wakanyaga, huyo ni wa kwetu Kayole, msijaribu kuguza. Ati don't be addressed by people that amutige komba na mamilioni. Waitherero ararehire 100 rĩake nĩ ũndũ wa gĩtĩo. Nyinyi maselebu mtatupea heshima venye inafaa. Nyinyi maselebu guici nĩ mũgũtũhe gĩtĩo gitũ ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩheo gĩtĩo. Amuna akili by the way. Mũrotoma, mũrotoma, mũrothira ũrĩa naku matiathirire. Waitherero arokire na mbeca ciake na wendo mũingĩ mũno. Mũndũ mũka agacoka akarũgama akauga atĩ Karangũ ndũkandirecwo nĩ mũndũ mũtangĩkomba na mirioni. 100 rĩu iyo mia ya Waitherero it means a lot to some people. Hiyo mia ya Waitherero inamaanisha a lot to some people. Team Gap tondũ nĩ tũrĩ powers ndama Ndĩramwĩrire apologize aheo ndĩratindire gũkũ kamero ngĩmwĩra kau ndĩratindire arũgame gũkũ ngĩmwĩra auge macerebu sorry nĩ magui gũkũ mũkarega kũigua na makĩhutio hanini anafaa makoragwo mahingũrĩte apologize tũ live makiugaga mena rĩtwa mena niliwaambia Viki na ndĩramwĩrire ithuĩ ũguo araruma ndĩramwĩrire rĩ ũguo ndĩke na boy itina Ngai nĩ atwĩre no sorry njari no reke njari ũyũ ũraihũgarie no reke njarie ũyũ ũraihũgarie no reke ũyũ njarie ũraihũgarie no njari ndĩrahiana itina mũndũ angĩkorwo arathondeka mathimũ make athondeke mathimũ make ũrĩa ũrathambia kĩoro athambie kĩoro o mũndũ arute wĩra na atige kũingĩra wĩra wa andũ arĩa angĩ ti wĩra twagĩte mwega Kenya tũgĩũka tũngĩarĩ na mawĩra mega Kenya rĩ mathimũ nĩtũngĩaikarire marĩkũ kũu na na andũ tũrute matũraga wĩra marĩraga kabati njega na mũndũ skirini ahaicwo ngui ĩyo mũndũ ongorwo nĩ ĩrehaga indo cehũra fake ehaicithie ongorwo mũndũ nĩ cehũra ehaicithie na thayũ ta rĩu nginya mũtetie ndĩrathina kũingĩrĩra nginya biacara cia mũndũ nyondo ũrĩa ũngĩ mathĩna Nĩra kwende worship ithuothe tũtingĩiganĩra koinange ithuothe na nĩkĩo twĩ gũkũ Gulf na tĩtĩ tũtirĩ athomu actually niĩ ndĩna ndĩna degree ciakwa na ndĩ mũthomu gũkĩra ndama ũcio na kama akona pesa sana arudi shule athome ahote nginya gũ pronounce the word Gulf nerwo nĩ mũndũ gũ pronounce the word Gulf na kama akona pesa enough ndauga ona abatiĩ arute mbeca icio ndathiĩ athondekwo Na tuko maniũrũ ekwo Gulf, big sio girl ya Gulf. Na nimesema hivi sio tuko Gulf Gulf, sio ambiwe Gulf. sio Gulf Sio Gulf, sia. G Gulf G ito aramĩtua mũthia silent mũtihaite ithuĩ twĩ ngui ĩyo Gulf, sio Gulf. Ngagĩconoka mũthiĩ Hamna ambiwe hata hivyo kuambia tuko Gulf. What is Gulf? What is Qatar? Qatar ni nini? Qatar ni nini na uko na pesa we umbwa? Qatar. We, mũndũ sana ũtangĩbundithia adabu mwana wa CBC homework. mũramenya na ũrĩa thaa ici makuoya mũndũ kilo arathina tatu nginya nye Mũndũ ũtangĩbundithia mwana wa CBC homework nĩ ithuĩ ũrenda kũ address we. What is Qatar? we Qatar ni nini? Get some class, bitch. atĩ na ngwĩre karangũ atĩ ararũgamirie o Viki na ngwĩre karangũ Hmm? Ndũkahere Araugire stress nĩ mũndũ karango, ndanauga ũrathambia indo karango. We nawe tiga kũmũhe promotion ngui ĩno kana ngũblock. Mũndũ ndangĩhota nginya gũikara mbere ya kamera atarĩ na mũkorogo tondũ nĩaramenya cura arogĩa gathĩna ũguo nĩguo mũngĩmenya andũ nĩarohete mateithagio nyondo gwĩka nĩarohete nyondo onokorwo ndarohete nĩ ciake cienda gũkinya maru nĩ karaigire ikinye ti no ngui at least ukikuja kuni address hebu jiangalie kwanza hebu jiangalie kwanza eh si mbere si wala nyuma ũngĩhĩtia tu ũrutwo makeup icio kana nguo icio ona andũ no mamake ũteithĩtio nĩ Ngai mwenyewe kana mbeca icio hata si Kwanza ndiũĩ Viki njuge atĩa. Njori kĩũria rĩ tondũ nĩ marenda gũtuoni mena mbeca mũno rĩ thaa ici to twĩna airĩtu erĩ marakuĩrĩire Saudi Arabia rĩ si atu prove wrong sisi tunaosha choo hatuna pesa hizo mili si azifikishe Kenya you have connections you have everything turehere mĩrĩ ĩyo Kenya tuletee mwili ya Pauline Kenya tuletee mwili ya Mark George Kenya kama unajitambua twarĩra aciari ake mĩrĩ ĩyo mathike usikuja kutuletea ujinga na pesa haiko mũngĩrĩaga rĩrĩa tũrichaga out and people when we need help mungekuwa mnatusaidia during Kaluma boy mama gift Prince Benja we reach out and people but people could not even pick our calls but sisi watu wa Gulf tukichanga hizo mia mia hizo vitu zenye tuko nazo tukiungana mikono na watu wengine wenye wako Kenya wenye wana hustle kama sisi tukiungana Kenyans for Kenyans tuna succeed kwenda mahali mwagoka kweganithia na ngiri cianyu 50 mũrotoma niliwambia mi nao nitaishi kupigania hiyo 50 bob mtu wa Gulf anatoa unaona hiyo 50 bob hiyo ndo nitaishi kupigania haki yake that person that contributed 50 bob must be recognized and appreciated yes Very but true. amuta disrespect juu ya 50000 ngirisho 50 ciarĩa rĩrĩ ũcihaiste Na ũngĩtua kũrora nginya mbica ciaku cia TBT ti ta ũrĩa warĩ mwega ta makana ndarĩ mwega ona hanini even na tukituangalia sisi twarĩ na riri Ngai atũhete na Karangũ nĩ arabatara njuge ũrĩa ũrĩa Viki auga Karangũ nĩ arabatara kũmenya arata ake and if possible wache kumnunulia nani huyu mwenye amepass nguo nĩ mamũthike na icio ara ona ndamoyo ndirĩ ndamwona nginya mũthenya ona ũmwe at least a repost video moja tu ya Kagema ndirĩ ndona wachana no na nĩ hĩndĩ video nauliza swali rahisi sana Kagema nĩ ararugaga cabaci inyuĩ mũgathiĩ mũkamũikaria hau mũkamũiga big screen akĩruga cabaci mũkagũrĩra nginya ciana cia hau Santozi cabaci Ithuĩ nginya nĩ tũĩ nĩ ararugagĩra cabaci Santos. Icio Santo ngani sa arĩa mũremeta kwanza nginya Huyo nĩ girl moire Kido nĩ ũndũ arauga wa ati atuachana na kũndakaria. dama. Wewe unasema nini? Atuachana na dama nini? Wewe usikuje kutu address na wewe. Ati you will get a curse from JCM. Is JCM my father? My Neither father is heaven. 6 feet down the grave, mbwa. You don't tell me no shit. Neither Si ati heaven. kukuja Gulf kufanya ujinga twakete Gulf kohiru nginya ikuo cia andũ arĩa makuire twendete. Nwaigua, usituletee ujinga mkiwa na huyo dama. Enda ukamwabudu. Sisi hatutaabudu binadamu. Niĩ kwanza hakwa ndikwabudu mũndũ wĩna kĩino ta niĩ na nĩ niĩ ndauga. Ae Felista. Na akorirwo haicagwo kanua ngĩkwo itina. Na tutire na Lakini tutire nimesema pesa ya watu wa ene. Gulf iheshimiwe. Watu wa Gulf waheshimiwe o ũguo. Dama wa mobile spams na ndangĩconoka. Ithuĩ tũtitunyanaga athuri ene, that's why tuko huku tujitume, tuna sweat, tunatusiwa kila aina ya matusi. Ithuĩ ona within a month una learn hadi lugha yenye inaongea huku na Waarabu. Wewe unatuambia nini? Letwa Gulf uraremwo tu no gũ pronounce na nĩ gĩthũngũ. Ĩ ũngĩ ũgĩũka gũkũ. Motherfucker. Na mũmũririkanie tũtirĩ Gulf. Arabu Tuko atũire Gulf. aheanaga kĩrĩa atũire aheanaga wĩra Ashinde aragĩte mũkamia kũhe Gulf inaandikwa karo hivi kagema tabai nĩkĩ mũtire ndĩmwandĩkĩre wega. atinde ĩtwo address na maniũrũ matungu. Aca ndikandĩre kũrĩ mũndũ wĩna iniũrũ kiro 3. Kuga cioro to tũgĩthambagia indo magacoka makamĩa tũgathambia cioro. We Athiĩ amĩaga aririkane pizza. ũrĩa We amĩaga pizza ndamĩaga mai. Ona no nyende kũmenya rĩ ha na mũirĩtu nĩ arĩa wake wa marĩhaga wĩra. aruti a wĩra 5,000 nĩo mahinyagĩrĩria aruti a wĩra a Kenya. Tũcio tũkona arĩhaga mũndũ wake 3,000 na mũndũ Anjigai aige Big na Spoon ndĩ mbia. na ũhoro wa mũndũ mũka ũyũ ndĩrenda kũmwĩra twĩ ithuothe hamwe timu ngabu. Njigai big screen nĩguo marekondi. Tambai mũtigane na tũgui tũtũ Hauna tũnini adabu. Wachana na Ah, comment focus. section. Focus Focus yetu ni na dama. focus na Focus. mũkundu we focus na itina tigana na tũgui tũtũ tũrathiĩ gũcũnacũna itina rĩu ũguo igacu. Ta thikĩrĩria we kĩti gĩkĩ ũguo we mũhaicwo nĩ ihĩĩ ciothe cia barabara. Wotacongũraga kĩuno gĩothe kĩrĩa kĩothe mũtĩ ũrĩa ũngĩkũhaica we ngui ĩno. Nĩwe nginya ndonire nginyagia maiki ũnyitaga ũguo ta mũthito ũkĩonga we gĩtuti gĩkĩ kĩa mũndũ mũka. Ĩno nginyagia maiki ndonire ndũĩ kũnyita ũmĩnyitaga ta njuthĩ we. Ta thikĩrĩria rĩu niĩ ndĩrenda gũkũhe ũhoro. Ndĩrenda gũkũhe ũhoro kiumbũro we mũhaicwo nĩ ngui ciothe takataka gĩkĩ kĩino gĩkĩ kĩa ngũgũni. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ta thikĩrĩria mũndũ mũka ũyũ. Angĩkorwo wĩna kĩino piũ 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 kĩonaga mweri. Ĩ kĩino kĩonaga mweri? Ndĩrenda gũkũndĩa atĩrĩrĩ ũmenye ithuĩ sisi watu wa ngabu ndio tuko. Ĩno ti maiki ĩrĩa atĩ no ũgathiĩ kũnyita maiki hau ũguo ta mũcuthĩ ũronga hau ngui ĩno. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ mũmaraya we wa ibango tondũ we niĩ ndirĩ kiugo kĩa heshima ingĩkũhe kĩgitĩ gĩkĩ. Ndĩrenda gũkũria ko ũrendaga njuthĩ ya Kagema agĩkũima. Ĩ tondũ wĩ kwaca ũhaicagwo nĩ komedia. Angĩkorwo ũciarithĩtio ũgaciarithio nginya nĩ komedia. Ta twĩre kana nĩ ũrendaga mwanake ũyũ ĩ. We can consider you that. Ĩ mũmaraya ũyũ tondũ kĩino kĩu gĩaku watuire nĩ barabara ya rami ĩgeragĩrwo nĩ ngari ciothe cia mĩra marori nĩ kaende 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 kĩino gĩkĩ gĩaku nginya gĩtarĩ mbano wahana ũkathamia mũnua ũcio waku ũhana wa cũcũ wa mũhau ũkiuga Kataro ũkiuga we mũthuti ũyũ kwĩna kwĩ ngabu yaku ũguo mũndũ okire itina rĩrĩ rĩgacue ngitĩ ĩno. Itina rĩu rĩaku kĩino kĩu ũguo nginyagia nĩkĩo nginyagia rĩa menderi kĩrĩa itina rĩhana rĩhũrĩtwo bathi ona arũme ti ageria magĩthiĩ kũhaica itina ta rĩu ũguo mũndũ arũgamĩte ũguo nginyagia cikati ĩthiĩte huru ta kĩoro kĩaka we wagĩte akiri mũno ta guoko ũtukũ we ngitĩ ĩno na ndũngĩconoka ũgĩũka ũkuga Kataro Kataro kwĩ cũgũ kana nĩkuo ũrendaga njaũ wa Kataro we njaũ wa Kataro tanganĩria mũmaraya ũyũ weture gĩti kĩu ũguo gĩake barabara cia moramu tondũ ona cia rami nĩ kũnyakwo ĩrĩtaramagĩrwo nĩ ngui ciothe arũme othe marutia bypass Ruiru guothe nĩ kaende kaende nĩkuo arendaga kagema njaũ wa Kataro ta njũrĩria mũmaraya ũyũ nĩkuo arendaga kagema haha. Tondũ rĩrĩa ararĩ muoyo tũtirarĩ handũ ndĩrĩ ndamuona kagema aratindaga gũkũ enyitĩte ũguo support my hustle support my hustle mũthuti ũyũ wa ngui rĩrĩa ararĩ ICU tũkuonete kuguo maita maigana mũ wau ũyũ kĩino gĩkĩ kĩa ngũngũni na ndũngĩconoka nyenye nyenye andũ me ngabu marathambia We nginyagia thuruarĩ yaku ĩyo ngacwiti na ĩna macoko nginyagia marũme othe ahunjia othe ngitĩ ĩno gũtirĩ kũndũ ũtahaicagwo ũhaicĩtwo nĩ cũkũra ciothe ũkahaicithia ũkahaicithia ahunjia twi kĩino kĩu ndwĩ nginya ndĩraigua gĩkĩnunga ndĩ haha ũguo kĩino kĩu gĩaku we tondũ nĩ kĩino gĩteremetwo gĩgateremwo gĩgateremwo nginya nĩkĩo ũriganagĩrwo ũnyitĩte maiki gwĩciragia nĩ njuthi ũnyitĩte ũguo mũhau ũyũ na ndũngĩconoka woge ũkĩthiĩ kũnyita ũreciragia nĩ njuthi ũnyitĩte hau ũguo nja wa kataro ngui ĩno no gũkorwo ĩreciragia ĩnyitĩte kĩrĩa ĩnyitĩte mũcuthĩ tondũ yonaga arũme ũguo thuruarĩ ĩkambĩrĩria kwaũka ngui ĩyo nĩkĩo ĩreciria o thaa ciothe ngaruga atĩa ndangĩande kĩgui gĩkĩ ndĩrakũ address ndĩ Qatar na nĩ QATAR ngui ĩno ndũĩ niĩ no tũgũbundithie nginya mĩgambithia wĩkĩrage nginya kang'ang'ithia kũrĩa kũbatiĩ gwĩkĩragwo kang'ang'ithia ngitĩ ĩno mũmaraya ũyũ wona ngũtũmĩire njaũ wa Kataro tondũ nginyagia kĩino kĩu ũguo gĩaku ona arũme nĩ kũgeria tondũ gĩkoragwo kĩng'ethetie ũguo ta ngwacĩ kũrĩ riũa tondũ gĩateremirwo nĩkĩo gĩa nginya gĩtũrai ndũrĩ kĩhũrĩtwo flat ũguo gĩteremetwo hau nĩ ta barabara ciothe kũrĩa ciarutia mĩrũ na kũu ũguo mĩtindwa igathiĩ na kũu ũguo nginya Isiolo kĩino waigire hau ũguo ta barabara o mũndũ mũrũme ũrĩa kũrĩa aima we ngitĩ wewe ũraremirwo nĩ kũruta mũrũ wa nyũkwa hau ũguo kabara ũcoke ũthiĩ ũkaragie kwa ũrĩa ũngĩ ngitĩ ĩno mũhau ũyũ na ngui ĩno nginya gũtirĩ ngirigano ũrarutire hau nĩ tũĩ ũthiaga kwĩganithia hau atĩ nĩguo wonekane hakuna pesa ulitoa ndũrĩ mbia ũngĩruta kwanza mbia ciaku nĩ cia Illuminati kwanza itingĩgũteithia ngui ĩyo mũmaraya ũyũ na ndũngĩconoka hau ũguo ũgĩthiĩ kũ address andũ ũrathiaga kũma address na category ĩrĩkũ we mũmaraya ũyũ ũkanyitaga maiki hau ũguo ta njuthi ũkĩonga kĩgitĩ gĩkĩ ndanakuona kaingĩ we ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũmaraya ũyũ tondũ andũ aya nĩ marakũhithahitha tamba ũthiĩ ũrute ndeo ũguo na iniũrũ rĩu ũguo rĩngĩingĩra mũrarũ kana nĩ waingĩrĩtwo nĩ mũrarũ kwanyu nĩ kũrĩ mũrarũ ngui ĩno ĩndũ mĩrarũ nĩ aingĩraga andũ iniũrũ tondũ e iniũrũ rĩarie kana nĩ kũthicagwo nginya iniũrũ inyuĩ mũthicaga ngui ĩno no gũkorwo mwana mĩthica iniũrũ tondũ ĩ iniũrũ we mashallah kĩmũndũ mũka gĩkĩ gĩtirĩ kĩniũrũ tarora tũkĩheo maniũrũ we rĩ ngitĩ ĩno tondũ ona kĩino gĩaku nyonaga to o kĩarie tondũ mũndũ kĩino gĩkĩ ndwaruta mũno we karĩ kĩa Red Cross kana nĩ kĩa CDF ona gĩa CDF kĩino nĩ gĩkĩneanagwo ũguo cũcũ wa ngui ũyũ na ndũngĩconoka kana nĩ kũrĩ na mũndũ wendaga kũruta kabara kwa ngoma agĩthiĩ ngabu nĩkĩo tindire gũkũ ngabu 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 nĩ iniũrũ-inĩ rĩu rĩaku ngui ĩno mũthitingai ũyũ wa ngara we kĩino gĩkĩ kĩa ndinoho nĩkĩo gĩterethaga ũguo mũthita wona ũrenda kũharũkia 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 nginyagia maiki nĩ ũriganĩirwo kana nĩ mũthita ũrenda kuoya maiki ũnyitage ũguo tarĩ njuthi ũronga kino kĩa ngui wewe iniũrũ rĩrĩ rĩa nda takataka wewe ndwambe wĩhe gĩtĩo nũ ũngĩkũhe gĩtĩo amba boite we ndĩrenda gũkwĩra nginya pole ciaku tũtirenda nĩ naro naro ndũĩ nĩ ũraikaga ũguo atĩ nĩguo andũ mahũre karangũ andũ a ngabu nĩ wewe sasa icio mobile ciaku cia takataka ũguo kũnja kũnja na kũu ikia kĩino-inĩ kĩu ũguo mobile ciakwa ngoma ngitĩ ĩno na no gũkorwo nginyagia ciandĩkĩtwo marĩtwa makwa Illuminati ũguo 66 mũndũ anyita hau ũguo akaingĩrio kwa ngoma nĩ kũrĩ na mũirĩtu wendaga kũruta hihi kabara agĩũka ngabu ngitĩ ĩno ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ we ndũgũtũreherera gũkũ kwa igũrũ nĩ wetĩkĩrire gũtũhe kĩrĩa thayũ rĩu atĩ we mũthuti ũyũ ũguo na thuruarĩ ciaku ngacu kũu ũguo ũkahũragĩrwo nĩ mĩindi mathuruarĩ magacu na kũu ũguo na ũramũrĩha ciringi 5,000 ngitĩ ĩno we nawe inyuĩ mĩindi mwĩ kũu kwa ngui ĩno mũthuti ũyũ mũrehagĩrwo thuruarĩ ciyũrĩte macoko nginyagia mena gĩcũnũnũ na gacwende ciothe cia ngui na gatego ciothe mũkahũra na mũrahũra na moko ngui ĩno ithuĩ ona twahũrĩra wa igũrũ thuruarĩ tũhũraga na macini mũthuti ũyũ ũrahutithia andũ macoko mena gatego kũu ũguo na gĩcũnũnũ ciothe kũu ũguo rĩ na ũgacoka ũkamarĩha ciringi 5,000 hau ngitĩ ĩno na ũkeyona ta wĩ mũndũ wa ngwĩrire we are your MDs nĩ ithuĩ itonga cianyu andũ a ngabu nĩ ithuĩ itonga cianyu ngitĩ ĩno ũrokire aho hararĩte ta rũa rwa ngui ũcoke gwĩte cerebu cerebu ĩno ngui ici ndĩmũroraga ũguo ĩndĩ mũrangorire oro haha nĩ mwahaimbĩrĩra mũgongo wa karangũ mwaterema mũgongo wa karangũ ngitĩ ici thaa ici kũu nĩkuo mũrenda gũthiĩ gũtũrumĩra not now not again atĩrĩrĩ andũ a ngabu timu ngabu yothe Qatar na Cuba na kũrĩa guothe ngui ũmũthuti ũyũ tondũ nginyagia ndaramenya nĩ nakũ nĩ nakũ rĩ tũkũnyitana ithuothe tuge atĩrĩrĩ na mũgambo ũmwe Mũau ũyũ watuire kĩino gĩkĩ nĩ barabara ya gũthiĩ ndiũĩ nĩ warubaga kana atuire kĩino kĩu gĩake nĩ barabara cia gũthiĩrwo kũ gũtarĩ mũthito ũtangĩtonyera hau rĩ, ndĩrenda kũmwĩra tũkũmũnengera hau. Mũndũ mũrũme wothe wĩriragĩria athicwo na marigĩrĩria agakindĩrwo cuba. Ĩni ũratũhutirie horu ngui ĩno nĩ ũramenya ndura espero ĩrĩa twĩnayo gũkũ ithuĩ twĩthicaga na maĩ. Na thaa ici nĩguo mahĩte ũngĩthiĩ gũikia ũguo mboco no ĩhĩe mũthuti ũyũ wa mbĩa na ndũngĩconoka ũgĩtwĩranga atĩ cikaenda cikakua. Ĩ ithuĩ tũthicagwo nĩ maĩ na maĩ nĩũĩ nĩ kĩndũ gĩtheru, nĩ kĩndũ kĩega, kĩndũ gĩtarĩ na nginya infection. Can you imagine that? No njuthĩ ciothe ũcagũra ndũcagũranagia nginya cia cũkũra. Ngitĩ ĩno na rĩkorwo nĩ tũrakuonete rĩrĩa Kagema araikarĩtie gũkũ ũmũtwarĩte mũkawa kana ũkamũgũrĩra ona mũtu bado. Hakwa niĩ personal nĩ ndĩmũgũrĩire ona mũrũ wa nyina Kagema Karũnga niĩ niĩ ndanamũ support handũ. Na tũtiĩkaga ũguo nĩguo tũganwo ngui ĩno. No mũrathiĩ kwĩganithia gĩkuũ-inĩ kĩa kĩene nĩkĩ ngitĩ ĩno takokue we mũtigai ũyũ tondũ wĩ mũimwo nĩ irĩ mũtigai irĩ ũraria hau ũguo ũnyitĩte. Ah we kĩino gĩkĩ kĩa mbĩa we kwanza kĩbuthu. Ũrendaga mwanake we nĩakũthitha kĩa hinya, ũrendaga gũthicithia andũ othe mũciĩ ũmwe. Ĩĩ nĩ ndĩrona rĩu we kwanza wĩna kaũndũ personal na nĩ ũngĩũkĩte ũtwĩre haha ũguo Kagema e mũrwaru na nĩ tũngĩagũthondekeire ũkĩhaicwo tondũ nginyagia ũthicithanagia andũ othe takataka ciothe kanitha-inĩ nĩ kũhaicĩrĩra kũhaicĩrĩra. Rĩu ningĩ ũrenda wanoga nĩ kũhaicwo kamũtĩ-inĩ next time ũrenda gũthiĩ kũhaicwo kũ we? Tondũ kĩti gĩkĩ gĩaku watuire nĩ barabara. Gũtirĩ mũndũ nĩ terema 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 terema. Wendaga gũtũmĩra athuri a gĩtĩo. Athuri mehete gĩtĩo matatonya-tonyaga ciĩno ta icio kũndũ gwĩtwo Njaũ wa Kataru. Agũkanie na akwĩra mũthenya ũngĩ ũkũgambagamba gũkũ ũguo ũkĩgambagamba ũkĩgweta andũ a Kataru. Tũragũikia ine ngundi. Tũragũikia ngundi kĩino kĩu ũguo gĩaku gĩtaiganagia mĩthita. Ĩ kuma rĩrĩa wambirie gũthicwo we ngui ĩno rĩ, waciarithio kandaki. Rĩu ngui ĩno ta twĩre second round rĩ, ũraciarithio kora ĩ, kana nĩ kanyoka ĩ, kana nĩ kembu ĩ, tondũ we watuire ngui wa mina cierũnde ngitĩ ĩno wĩrũndaga na ndũngĩconoka ũcokage gũthiĩ kũnengera maid ciaku mathuruarĩ mau mena kacwende na macoko ma ngui ikahũra na inyuĩ mwagĩte akiri ũguo. Umaina gũkũ mũke tũmũ support muoe passport mũke ngabu icio ngui era nĩ aramwagĩire ona inyuĩ gĩtĩo ũguo aratũrumire ona inyuĩ nĩguo. Thuruarĩ ici ciake mũhũraga hau na moko rĩ, nĩ mũĩ nginya ekĩrĩtwo macoko mena nginyagia mũrimũ na nĩ mũrimũ ũngĩmũnyita na ndwara icio cianyu rĩrĩa ũrakumutha gĩthuruarĩ kĩu gĩake hau ũguo. Tondũ we ahana gũkorwo na gĩthuruarĩ kĩarie nĩguo gĩkabe kĩino tondũ kĩino gĩake gĩthiaga gĩkĩgambaga nĩ ũrĩa kĩathombothirwo kĩino kĩathombothirwo ona thaa ici Karangũ aramoni rĩ ndũngĩmũreka amoni na thayũ ngui ĩno no ũrenda gũthombothe kiti wewe we wĩ mũndũ wa kĩero gĩtune we ngitĩ ĩno mũmaraya ũyũ wa ibango ũrenda Karangũ ambe atige kũmoni mũrũ wa nyina ambe agũthice we ngui ĩno ka wĩ mwokio wa ngui we takataka ũyũ. Ũrathiaga gũtũrumĩra gwa Karangũ nĩguo kĩ gĩkĩke atĩ rĩu nĩguo we ngui ĩyo we wendie tu na focus na wewe na itina rĩu ũguo rĩaku rĩhũre bathi hau ũguo rĩa mendereirwo itina rĩathire flat nĩ gũtindaga nĩ kaende kaende 1 2 3 nami tuko sita nami tuko sita tuko ngapi we nĩ mũthita nĩ mũthita nĩ mũthita timba wewe ngitĩ ĩno mũtigaire ũratembea na ndũngĩconoka ndũngĩreka mwana we nĩ akahuhia akome na thayũ. Ndakũnde yakorwo wĩ mũndũ mũka rũciũ ũroke Kagema mũmũthike. Ngitĩ ici nĩ mwaturũra mwana ũrĩa ũngĩ, mwana ũyũ arahanaga thĩna mũtheri, mwana ũyũ aratindaga akĩhoya gũkũ na gĩtĩo, ndirĩ ndakuona ũguo ũgĩũka kũmũne ĩ ona kamũtu bado ũguo kana ona kũgũra cabaci ũguo sijawahi kuona ngitĩ ĩno mũmaraya ũyũ no gathiĩ hau ũguo kũinia kĩino kĩu ũguo kĩgacu hau. Ah we umbwa we malaya we ibango wewe we thiĩ ũkaciarithio rĩu nĩ njoka tondũ wĩna kandaki ndiramenya ũgũciara kora rĩu ndiramenya ũgũciara mũrarũ ndiramenya ũgũciara ngui ĩrĩkũ we tondũ we ngitĩ ĩno we gũtirĩ kĩndũ ũtarenda gũciara na ndĩrenda gũciara ũgũciara irĩgũ tawe ithe ndũrarumire ciana cia atumia o ta ithuĩ nĩ ithuĩ ũrarumirie atumia na niĩ ndĩragũkanyanga na maraya icio ciaku cia ciana ndĩrenda gũkwĩra acu gũtirĩ handũ haraihu magathiĩ matonyete ndege no mathire kwendia itina China tawe tawe matigoka ngabu ĩno matigathambie indo matigathambie thuruarĩ tũmũmaraya tũu twaku ona wathiĩ wahaicwo no ũrĩrengagĩrwo kĩrĩgũ tawe nĩguo gĩkendagia mboco na matikagĩa shape Matikagĩe itina ngitĩ ĩno. Ũroka gũtũ address haha nĩ ũrona ũrĩa manyunguru citũiyũrĩtie. Ko ũtarona gĩthũrai kĩigananĩrio. Ngitĩ ĩno. Na twa reject brand ĩyo yaku ya matakataka. Mobile icio ciaku woye wĩikie nakuo ũguo. Tũtigũcienda na tũtirenda nyamũ ĩyo yaku rĩngĩ ya matakataka. Mathimũ mau maku woye makũhaice. Ndũĩ nĩ kwaga mwagaga mũndũ wa kũmwĩra ma? Mũtigairĩ ũyũ ũroyũkĩrĩirie oro haha tũikarĩte gũkũ mwoka gũtwĩyambararĩria mũthuti ũtarĩ nginyagia mũkinyanĩru haha, mũthuti flat, mũthuti nginyagia Twage cia kũrumana niĩ kwanza nĩ ndigĩtie mkundu firimbi ndũkarumane ciothe nĩ ndigĩtie. Rĩu niĩ ngwendaga kũmwĩra atĩrĩrĩ ngĩrĩkĩrĩria nĩguo nengere ũrĩa ũngĩ oye. Mũndũ mũka ũyũ ithuĩ twĩ ngabu. Nĩwona wathiĩ ũtukũ ũgakome, nĩ ũrona kabaibũ karĩa ka maĩ, ithuĩ twakwĩra kĩgitĩ gĩkĩ mũndũ mũrũme witũ nĩ maĩ, maĩ very holy, maĩ makoragwo tũthondekeirwo special, kanyamũ keho kamũthita kega, ũgathiĩ ũkaringa mboco yaku na maĩ macio, ũkoiga kĩino gĩkĩ kĩrohuka. Ndama thimũ icio ciaku, ĩyo nduka yaku ĩrohĩa ũtukũ. Ndama kĩino kĩu ũguo gĩaku kĩngĩrogĩa kacwende. Ndama we ciana ciaku ingĩrotuĩka mũmaraya tawe. Ndama we ũguo rĩu nĩguo ndamwĩra team gas tũra focus nake ũguo. Kamũthita karĩa wathiĩ kĩoro o wathuma ũkaringa na maĩ macio. Ũkaiga kathita kamũnyamũ gaka ũkanyita gathita karĩa ũrĩa anyitaga microphone ĩrĩa tarĩ mũthita aronga. Nawe ũkaiga gathita gakwa ũkahaha. We ndũĩ nĩwe mũrũme wakwa ĩĩ. We ndũĩ nĩwe twĩkanaga nawe ĩĩ. Rĩu haha kwĩna mũndũ ũmwe wagĩte na agakĩria mbano. Ũkaringa maĩ. Ndũĩ nĩ karingaga ũguo ũgakĩhingũra, ũkanyitĩrĩra ũguo ũkahingũra ũkĩhingũraga, ũkahinga ũkĩhingũra. Ndaiga atĩrĩrĩ ndama wa mobile. We ũciarĩte njangiri, we wĩ mũmaraya, we kĩino kĩu gĩaku kĩrobutha biũ, we tũrogũcangĩra gũkũ ũthiĩte India ũkarutwo uterus nĩ ũndũ wa ũrĩa ũhũrire ũmaraya. Bas, that is it. Noguo nĩguo ngwendaga kwĩra mũmaraya ũcio, that is for you for now. Na nĩwe ndama wa mobile. Can you see me clear? Can you take a photo? Ndama nĩ auge sorry ma. Irumi icio ciothe. Okay. Next guys. Next. Next, gesi imejaa, dama kanyagwe. Next. Woi. Nokai na mukanjĩkĩra big screen. Niĩ ndĩramũruma, niĩ ndĩramũra Tiffany, endie sorry kĩina yake, gĩake sorry ya wega, nyũkwa kahora, ngui atarĩ na ĩno. ihenya. Ĩ, ũcehũra wake arute kahora, nĩ ahaicĩrwo kanitha-inĩ rĩu ethe handũ hangĩ ha kũhaicĩrwo. Atigane na andũ a ngabu. Niĩ ndikũmũruma tondũ nĩ mũtumia ta niĩ, no nĩ mũkundu firimbi na nĩ cehũra. Endie cino wega, endie kĩno. Ona nĩ atũragia kana nĩ gĩathirire kana kĩagayanirwo gĩgĩthira. Ahaicirwo nĩ ihe, akĩhaicwo nĩ ngui, akĩhaicwo nĩ ndũ ciothe, nginya kĩino ndatũragia na nĩkĩo araruma atumia arĩa angĩ. Agĩthiĩ kũrumana mathiko-inĩ mene rĩ, aragire gweterera gwake tũthiĩ tũgathondekithia mathimũ nĩkĩ? Atũrumĩre kuo. Athire kũingĩra maũndũ mene nĩkĩ handũ atũrumĩre gwake, tũmũkore gwake. Ekũ, agĩũke atũrumĩre haha, twĩtĩkie. Akĩhihagia na itina ta kĩrĩa, ta njogu. To njogu nĩ kĩhihagia na itina nginya ĩkamomora mũtitũ. Agĩũke agĩtũrumĩre haha agĩtuonithia atĩrĩrĩ, ũrĩa akĩũĩ. Niĩ ndikũmũruma tondũ nĩ mũtumia ta niĩ, no nĩ mũkundu firimbi. Necirie mũno. Nĩ macoko ma ndinoho tondũ ona akĩrĩtwo nĩ ndinoho ĩrĩa ĩtũraga yũrũraga. Ecirie mũno. Ndikũmũruma mũno tondũ nĩ mũtumia ta niĩ no ecirie mũno. Next, next. Unlove a girl. Mi naweza ongea kwanza, niache kusema ati ni mwanamke kama mimi. Okay, ni hakwa rĩ ndikũmuga ndikuga nĩ mũtumia ta niĩ tondũ ona akĩrumana rĩ ndĩrataraga kwĩna atumia take ndĩrataraga kwĩna andũ maciarĩtwo take. So first thing ahe airĩtu ahe andũ a ngabu gĩtĩo na amenyage, let me tell you one thing guys, nona andũ acio metuaga macerebu, andũ acio matuaga macerebu rĩ hakuna kitu wanajua. Let me tell you one thing, thaa ici mangĩhingũra maraibu mau mao, gũtirĩ mũndũ ũngĩ, gũtirĩ andũ aingĩ makoragwo hau kĩrĩa-inĩ ciao nĩ airĩtu a ngabu, nĩ team strong. So aache kusema ati mambo na team strong, aache kusema kama ako na pesa na ako na hizo maduka anasema ako nazo za takataka za Illuminati. Sisi hatukuingia Illuminati, ithuĩ tũtiaingĩrire Illuminati, na nĩkĩo tuoire magũrũ tũgĩũka na nĩkĩo tuoire magũrũ tũgĩũka ngabu. So aache kusema na kupanua hiyo hiyo kame yake na shida akifanua hapo. Andũ a ngabu maheo kĩrĩa, ti atĩ nĩ kwĩyaga twagire, na ti atĩ nĩ kwaga tũkũremwo tũngĩaremirwo nĩ ithuĩ kũiga mawĩra maitũ, na no tũige. So si aache agĩthiĩ kwendia itina, okorwo nĩ itina arendaga mũndũ agũre rĩ, kana okorwo nĩ kwenda arendaga, nĩ gwetha arethaga thogora wa itina rĩ, ndagethe na team strong, asitafute na team strong, atafute na njia ingine. Lakini kama ni matako anauza, aache kuuza na team strong. Okorwo arenda kũgũrĩrwo itina, ona angĩũka haha ahingũre rĩ, no ekuona mũgũri wa kũgũra itina. So aache kununua matako na sisi, aache. Ona ndaramenya nĩkũ, nĩ aramenya ithuĩ ona no tũmũigĩre nduka ingĩ igĩrĩ ta team strong, no tũmũigĩre nduka ingĩ igĩrĩ. Lakini kama ni matako ananunua, aache kununua na team strong. Na tũtiramwĩtigĩra, tũtiramwĩtigĩra, na ithuĩ twĩ mũndũ take. Ndaramenya ithuĩ no tũrĩhe airĩtu acio ake a wĩra marĩhaga mbeca cigana. Sisi tunaweza mlipia hao wasichana wake wa gaf. Ana shida akisema tu na tũmũtunye tũmũrehere gũkũ, na hĩndĩ ĩyo nginya mũndũ ndoĩ gũthambia kame na itina rĩhana thingo cia njera, mũtwe noguo mũnene ũhana marenge ma kĩrĩa. Apewe Team Strong, wapewe heshima yake. Team Strong wapewe heshima yake. Onokorwo tũrutaga 50, o makĩruta 200 rĩ, onokorwo tũrutaga 100, makĩruta 10,000 rĩ, okorwo mena mbeca rĩ, hata mi nilisema nĩ macenjie mathiko. Ona ũmũthĩ rĩ, nĩ matige gũthiĩ gũcangithia, nĩ matware. Mararega gũthiĩ mũciĩ nĩkĩ? Maratinda kũu magĩcangithia. Na mlisikia tu venye Wajoe na Darasara venye walisema, Mlisikia no gĩtumia gĩtarĩ hakiri kĩigĩte kĩmeo igũrũ, agathiĩ kuoya kameo ũguo tarĩ kame tarĩ mũtĩ etereire kuonga, araragia ta kĩrĩa rĩ, Mũndũ akaheo gakero handũ harie kĩrĩa kĩamũrehe hau, arahingũra kameo tarĩ kanua tarĩ kĩmũtĩ etereire onge. Erwo ithuĩ tũtithicagwo na tũtiendagia matina, ambiwe tu hivo, ambiwe tu hivo. Okorwo nĩ itina arenda gũthiĩ kũgũra rĩ, nĩ athiĩ agũre na njĩra ĩngĩ, no atigane na team strong hivo tu. Akeheragia marenge bara. Okorwo nĩ itina arenda gũthiĩ, agathiaga kwendia kũngĩ. Nenda wega, okorwo ndekũ apologize, niĩ njuge on my side, okorwo ndekũ apologize, tũgũthiĩ kĩrĩa-inĩ ĩyo yake, akaunti-inĩ ĩyo yake. Anafaa apologize, tondũ ithuĩ gũtirĩ mũndũ arĩigua tũkĩhoya ciringi, tũtirĩ. Na ithuĩ enyewe tũnyitanaga team strong. Okorwo nĩ team strong, o acio marauga me Kenya, acio itonga icio rĩ, no Tamba moka ũreke haha nyambe gũcangia. Nginyange ta he ndagĩka ĩmwe nginyange. Niĩ nĩ hĩndĩ ndarĩki kwenja madamu wakwa. Ngugaga atĩrĩrĩ, na inyuĩ mũkaga gũkũ gwĩtua Jesu atĩ tondũ nĩ mũraheo tũ brand tũu twanyu twa ngoma, mũmenye ithuĩ twĩna ũhoti nginya wa kũhũra tũu tũ brand twanyu mũkaga kũheo hau. Na twauga atĩrĩrĩ, it's the high time ũmũthĩ mũrũgamie macakaya ma Kagema. Na twauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũrahotete kũgũrĩra Kagema thuti hĩndĩ ĩrĩa ararĩ muoyo, thikai wa Cecilia na nguo iria araaktaga nacio. Mũthike wa Cecilia na nguo iria araaktaga nacio, mũtige ũhinga wa ngui. Mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio kwaria macakaya mau nama na kĩhoto nĩ Andandasara na mũndũ ũgwĩtwo wa Kairũ. Acio nĩo maranyitĩte Kagema hĩndĩ ĩrĩa ararĩ muoyo na maramuonia ena kĩheo. Inyuĩ mũtũrĩte mũthekereire Kagema gũkũ, mũratũrĩte mũmũthekereire. Mũratũrĩ niĩ ona ndĩrahoya Kagema narĩ korwo mocarĩ kana ũkiri-inĩ nĩ gũkoragwo wifi, tondũ niĩ nĩ niĩ ingĩgagĩthogotha ũcio Kagema okĩre amũhũre kũu ta ngui mau macakaya mũthi mũkiunĩkaga na kũu kwao irĩma-inĩ. Mũtwagĩire hakiri, mũtwagĩire hakiri. Nĩ mũramenya ũrĩa tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ irathomera cukuru njega? Ĩ nĩ mũĩ andũ aingĩ gũkũ cukuru ciana ciao ithomagĩra macukuru ma goro inyuĩ? Eh? Niĩ no njĩre Kagema oke nginya amũite na icio iremba niĩ agĩcuhaga nacio Thika Road. Ona no njĩre Kagema okĩre amũhũre ta ngoma. Inyuĩ mũtinde hau mũkĩrũgamithia. Rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ mũrenda gwĩtua ũrĩa mwendete. Nawe Karangũ ũgĩe hakiri, tondũ niĩ nĩ niĩ ndĩrakwĩra thaa ici, Karangũ, ũgĩe hakiri, ũmenye ndangari icio ciothe iroka hau hatirĩ arata aku, hau hatirĩ arata aku. Ũmenye mũndũ ũrĩa mũrata waku no ũrĩa mũkomaga nake toro, hau hatirĩ arata aku. Na nĩkĩo ũrona ngoma icio igĩũka kũrumanĩra macakaya-inĩ ma mũrũ wa nyũkwa. Korwo nĩ makũhete gĩtĩo, matingĩrehe drama mathiko-inĩ ma mũrũ wa nyũkwa. It's the high time onawe ũmenye ndũrĩ arata. Ũmenye Karangũ nawe kana nĩ kĩremba ũkũruta ũke tũnyuage, ũke tũnyuage ũtige gũtinda hau wĩhinyĩrĩirie ũhonokio-inĩ atĩ ndũkaria, ũtũre wĩikagio. Ruta kĩremba ũke tũnyuage niĩ ona nĩ ngũgũ-support na mzinga wa mbere. Niĩ nĩ ngũgũ-support na mzinga wa mbere, mũthuri ũka tũnyue tondũ ũtũrĩte wĩhinyĩrĩirie ũhonokio-inĩ, wahinyĩrĩirio nĩ andũ ũgĩũka gũkũ ũtarĩ na pressure. Ũtũre hau wĩhinyĩrĩirie nĩ tũ-brand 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 atĩ nĩ ũraheo tũ-brand. Mũthuri ringithia kĩnyamũ ũke tũnyue njohi gũkũ na macica na gũkũ tũkĩũragaga na gũkũ. Mũtũrĩre nĩ mũkunderu mũno. Ruta kĩnyamũ ũnyue tiga gũtindaga ũgĩka tũmaũndũ wĩhithĩte. Ithuĩ Gilbis nĩ tũgũkũgũrĩra ona wenda kũhingũra live tũgoka tũgagũ support na ma Gilbis nĩ tũgũgũ support. Mũtũrĩte mwĩtuĩte mwĩhithĩte kanitha, mwĩhithĩte kanitha na nĩ ũhinga mwĩkĩte. Twauga tũtikwenda kũmuona ũmũthĩ akorwo nĩ mũgũthiĩ macakaya ma Kagema. Tũrenda kuona Ndama arũgamĩte akauga nĩ aheana mirioni ĩmwe Kagema athikwo ũmũthĩ hwainĩ. Mũtumia onake wa ũyũ ex wa Mĩrũgĩ Edition uge nĩ waheana mirioni ĩmwe tondũ mũrakiuga ithuĩ tũrĩ a kĩrathi kĩngĩ, kĩrathi gĩa thĩ. Ithuĩ tũrĩ a kĩrathi kĩa thĩ tũtigĩbatiĩ kũrũgama na Kagema na tũtibatiĩ. No ithuĩ a kĩrathi gĩa thĩ rĩ, nĩ ithuĩ tũratũrĩte tũrũgamĩte na Kagema hĩndĩ ĩrĩa arendagia cabaci. Na twauga atĩrĩrĩ, it's the high time ũmũthĩ Dada Sarah marũgame na Wakairũ. Acio nĩo andũ arĩa tũratambũra. Ithuĩ ona tũtiratambũra Karangũ. Onakorwo aingĩ aitũ tũrĩ o timu Karangũ, tũtigũkĩenda Karangũ ahũrwo hĩndĩ ĩrĩa areka atĩ ciana, no twauga mũndũ ũrĩa ũronetie mũndũ ũrĩa ũronetie Kagema wendo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dada Sarah na Wakairũ na arĩa othe marataga nayo. Aya angĩ ithuĩ tũtimũĩ, sisi hatuwajui. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũka ũrume ciana cia atumia arĩa angĩ atĩ atĩ tũtikamũ address na wifi cia bure tũgĩthambia indo. We angĩkorwo ũtiritaga mũirĩtu waku wa wĩra atĩa? Ai next patient nĩ oerere niĩ nyambe ndĩkĩrĩrie ũrĩa ndĩreka tondũ ma ĩno wifi ya bure ma ĩrarengeka ĩno ĩno wifi nayo ya bure kamwara kũigua hihi nĩ tũrahu ĩ rĩu nĩkĩ kĩratũma mũtumia ũyũ anengere wifi ya bure niĩ? Reke Nicholas njarie njoke ngwe. So, niĩ nguga atĩrĩrĩ, kana mũndũ ena mirioni irĩagwo gwake nĩ ciana ciake na nyina, kana ũrutaga wĩra Gulf, kana ũrutaga Gĩthũrai wĩ maid kana wĩkĩ, everybody deserves respect. And so it's so unfortunate ndamokĩriganĩrwo kwanyu mumĩte kũndũ kwĩna thĩna, we can even see your brother. So rĩrĩa ũkũka kwĩra andũ ũra address mũndũ atĩ araheo wifi ya bũrĩ, mũndũ athiaga wĩra kũruta kũrĩa araruta nĩ kwenda, kana ũgakora atĩ mũndũ atiga kwao, gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gũikara kwao gĩcagi kana Nairobi o afford kũrĩha nyũmba, kana ona ũikare hakuhĩ na ũrere ciana ciaku, but people have sacrificed gũtiga all that. Andũ acio ũrarĩria ũru ũguo nĩo maratindaga gũkũna. Kagema ũcio ũragambĩrĩra hau ũguo, ahingũra live rĩ, you think you are a celeb, you're not a celeb. Andũ aya nĩo magũtuĩte celeb. Ũngĩehererwo nĩ andũ aya othe gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ by the way Ndama. And because nĩ njũĩ harĩa ũrĩ kũrĩ o andũ marĩ live ĩno maroka gũgũthikĩrĩria haha rĩ, I wish they just put sense on you. Mo wĩna echo. I wish mambe mekĩre magwĩkĩre nĩ mekĩre ndama sense wambata guest ka no ndũkagerie gũtũtũmĩra tũcaitani mũreke Shiro wa mabati arie na guest othe marie ndũkagerie gũtũtũmĩra majini. Ndangĩtũhota na mahoya ma aciari. So ũmenye andũ acio arĩa mwĩnao nĩ makwĩre ma makwĩre atĩrĩrĩ, pride comes before a fall. Ndama wanakorwo wĩ rĩngĩ wĩ ũkĩrĩ na mbeca thaa ici, wakorwo hihi ũkĩigua one wĩna mbeca nyingĩ mũno, but andũ acio othe me Gulf gũtirĩ mũndũ ũngĩhe irio. If they were given a chance oke makwĩre ũmandĩke hau ndũngĩmahota. So just respect someone o kũrĩa umĩte, kĩrĩa ekaga respect them. Na mbeca nĩ ithiraga Ndama. Harĩ ũndũ cũcũ augaga auga nĩ iringagwo nĩ kĩreru ikagwa. Wĩnacio noguo moko. Thaa icio ona ũngĩrwara cancer mbeca icio itingĩkũhonia. So just respect people from where they are. Niĩ ndigũkũruma no nĩ ngũkwĩra ũgĩe hakiri. Ena nĩ Feri, Feri nĩwe ugire auga nĩ tũgũkũhoera ũgĩe hakiri. Ona niĩ ingĩkũhoera we Ndama na Ndama iria ingĩ ciĩhithĩte na kũu rungu. Please make sure nĩ wa respect people from where they are. Respect them no ũgĩe hakiri tondũ no ũrathimwo nĩ Ngai na mbeca na kĩrathi, no ũngĩaga hakiri gũtirĩ kũndũ ũngĩka atĩ ũngĩthiĩ. Anyway, other than that, andũ acio mwĩ Gulf, keep doing what you do, you're doing good job. Noguo mũsapotanaga, sapotanai ũguo. No Gulf ti kũndũ kũru. Ona andũ angĩ twĩ mabũrũri mangĩ ona tokorwo tũracaba gũkĩra nginya andũ acio. Rĩngĩ ona Ndama ũcio aracaba na marũni na maũndũ mangĩ gũkĩra ona mũndũ ũcio wĩ Gulf ũreyonera ngiri ciake 50 kana 30. Waga kwĩhũrĩra makobi gũtirĩ mũndũ ũgakũhũrĩra. Me, that's all I would want to say. Anjoke nume itina rĩngĩ riuma haha rĩkũnyumĩte hau comment section ndĩmwĩre we ngui ĩno nĩ ũndũ ndĩ toro nĩ tũngĩonana no thaa ici ndikwamba kũ lose focus. Focus yothe nĩ ya Adama na mũngĩhota angĩkorwo nĩ ũmũborĩte go and unfollow her especially angĩkorwo nĩ waigua ndeto ĩyo nĩ ya kũhutia. Thank you very many. Mũndũ ũngĩ oke. Aya, mi unajua by the way niko makĩte tondũ rĩrĩ, niĩ ndingĩaria mũno niko na miezi kidogo, lakini tu nilisikia vibaya. Mi nafollowingi Feri, lakini reke njuge Feri nĩ andeithĩrĩria harĩa ingĩaria tondũ ndingĩikarĩte. We wĩ mwana witũ ũraciarirwo rĩu hurũka hau tũkwarĩrĩrie. Ithuĩ twĩ hakuhĩ kũruta rwara, ithuĩ twĩ hakuhĩ kũruta rwara. We ĩka atĩrĩrĩ mũciari hurũka hau thĩ mwarĩ wa ithe witũ ithuĩ rĩu ithuĩ rĩ rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũramwarĩrĩria rĩu gũkũ. Mũcoke ngui ici mũthiĩ. Ĩhĩ kauga atĩrĩrĩ karauga nĩ kageni twakera atĩrĩrĩ kana gaitũ hurũka hau thĩ aciari makwarĩrĩrie. Arabu ĩ mairĩtu mangĩ ma ngabu gũkũ mwĩtuĩte atĩ tũkĩrumwo gũkũ nĩ inyuĩ mũrĩthiaga guest ciene gũtũruma ona inyuĩ nĩ Na thaa ici onao tũkũmuonia ũrĩa kũrĩ matirambata. akorwo mũtikũhota ĩĩ angĩkorwo mũtikũhota kũnyitana na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrarumwo mũtũre mũcangaga mũkĩganithagia kwĩ macerebu inyuĩ ona nĩ inyuĩ ona no ũkorwo mũratũma tũrumwo nĩ kwĩhakanĩrĩra. Niĩ Ngui ndingĩ support ici. gĩtonga na ndiga support celeb. Ta ndameno ĩretua cerebu niĩ mbia ciakwa cia gwa Karangũ ciatuire gũthomio o 2019 we ndameno Again, nĩ kare wamenyekete maselebu maigana mararĩ kũu mbeca nĩ ciakwa kanua ciatuire matararĩ gũthomwo ni kũu maselebu mbeca ciĩna wangapi walikuwa mũtugo huko na hawakututusi Can you sisi watu wa imagine? Gulf? Kwani yeye peke Ũraigua yake alikuwa cerebu na mdomo ya cerebu ngui kuguza ĩrĩkũ team na ndio strong? Karangũ ona ndakũĩ mũtikai ũyũ ũramenyirwo nĩ ũndũ wa kĩino kĩu ũguo gĩaku gwĩthibithagia ta kĩgui. Eh, Ona niĩ mbeca tiga ciakwa ũguo, Karangũ Ngai ciatuire gũtirĩ gũthomwo kũu itheke. tene mũno. Sasa Eh, nimenitoa. bubi. Sasa mimi mpaka nikiwa choo na kutoa niĩ nginya ngĩthambia arimai no ndĩramũruta nginya guest ngomwarũka ĩ Tũtirathicĩrwo gĩthũrai nĩgetha twahũrwo nĩ arũme thimũ citũ ciaunangwo na rũirũ tũkarehe kũu gwaku. No way, no way, ũgĩe handabu na ũgĩe Ndakũgũra mĩthita. Mburenyo aria mũkire Charity nĩoka Charity auma busy agĩthambia mai Charity Good. Gatumia kau gacoke gatinde Love you, gakiuga Shiro. andũ a Gulf, andũ a Gulf magĩthambia indo gwaku tondũ wĩna mũirĩtu wa wĩra wĩikaraga nake atĩa no ũcio waku nĩ tuonaga nginya nĩ ũkoragwo ũmũhinyĩrĩirie nona nginya ũrĩa akoragwo na heho mwĩrĩ gatumia gaka nĩ mũrĩ muona mũirĩtu wa ndama wa wĩra ũrĩa akoragwo na guoya na nĩ mũtumia mũkũrũ nĩ gũtinda akĩrwo we ithuĩ tũtirĩ makazini mau makũra address ithuĩ tũtirĩ makazini mau makũra address kamera-inĩ mũndũ ũtarĩ nginya na gĩtĩo agĩthiĩ kũ address kazini yake kamera-inĩ akiuga atĩ nĩ amwĩrire nĩ oraga kazini yake. Pata adabu na adabu ikushike. No iwe mũtumia ũyũ kama ni mbaya ni mbaya, haipakwi rangi na ikipakwa rangi ndio inakuwa mbaya zaidi. Kufa dereva kufa taniboy, abiria kibaki ni bahati bahati. Sawa sawa dama, raundi hatuogopi. Raundi hakuna kuogopa, ni kwenda nalo, kwenda nalo na hiyo shingo yako turatinagia ucio mutwe waku ukoragwo wi muraihu uguo na forehead mangai wageria guthi gwikirwo makeup ni Uncle P iyo makeup ikaga kuingirana saitani. Tondu ucio Mlikuwa mutumia mmenyamaza. ndiramukinyanga Ah, ah, nginya Magi agie tulikuwa hakiri. tunaongea. I think live ilikuwa imejipause. Aya, Huyo haya. mama, sisi watu wakipata shida ni sisi hapa, kujani tuchange wa kumi wa nini, na anatuambia tunaosha vyombo, tutie na thina na guthambia indo, arenda tuthambie kesi ino na nitugicithambagia. Tokorwo ye ndathambagio kĩino nĩ mũirĩtu ũcio wa wĩra ndũmwĩre arute mũirĩtu wake kwenda kũthambagia kĩino na ithuĩ tũthambagia Achana na cino sisi, actually agagĩthuo tuna karima ga itina wega ndamenye gũtirĩ andũ gũthambagia mehokete cino na okorwo tũtingĩ ndathambagio actually tuna kana tunaweza agũre toshea kwa hiyo mburaci. duka yake sisi wote, ona ona president mwenyewe no agĩtwandĩke ithuothe gofu ĩkuĩte andũ aigana ndio atu address ati tunaoshanga vyombo. Huyo mama anasikia huyo erwo ndangĩtũhota, siachane na sisi, atukome atukome huyo mama. Athiĩ arute mũirĩtu wake kũmũthambagia itina tondũ ithuĩ tũthambagia itina tũgathambia mathuruarĩ ma thĩinĩ tũthambagia mai ma arabu tũgakuha arabu matina nake no kwa advice no kwa address address andũ kwanza ara address ara address eh Sisi na sio kanua watu kihana na kanua kahana Ithuĩ tũtirĩ kĩrenge wakĩthukuru. iromo cihana kĩrĩa rũthingo rwa njera. Tũngĩgakinya haha nĩ marĩa tuonete tũgĩũka gũkũ koguo agĩrĩire gũkira atũrie rwendo rwitũ rũkorwo tũhana atĩa na tũtirĩ twamũhoya ndamwĩra ona ndarĩ arũgama gwaka tũkamwĩra nĩ tũrahoya nda ta kaba mũndũ akarũgame mũthigiti-inĩ agĩkomenti ũguo arakiugaga but atu comment ona ndirĩ ndaigua acangĩire mũndũ wĩ gũkũ ithuĩ ona nithuĩ tũcangagĩra arĩa me Kenya onokorwo tũrĩhagwo mũcara Tũcangagĩra andũ acio me Kenya itonga icio Nĩ ci Kenya tondũ nĩ nĩ ithuĩ ekũrwara tũcicangagĩra. gatwende na gatego ka ngui nĩ kwĩhaicithia ta kĩgui no tũkamũbangĩra kino. Cia Nĩ ithuĩ focus, tũmacangagĩra. ndũthiĩ ũtware kĩrĩa gĩgũtwarire ndũtige gũthiĩ gwetha ciba na airĩtu a girls. Kana nĩ kwĩyendia twĩyendagia gũkũ ndũreke twĩyendie bora mũcara nĩ ũraingĩra ndũreke twendie tũcucu tũthambie indo icio tũthambie ngui tũthambie nyoka mũcara mbaru no ũraingĩra nĩ egũgĩtwandĩka nduka ĩyo yake ithuothe tũtangĩkĩiganĩra ona Ruto we mwenyewe na nĩ president no atwandĩke gwake tũiganĩre kuo. Imebeba watu wangapi wanataka, ni watu wangapi wanatamani kukuja huku but hawana nafasi ya Araremire nĩ kukuja. kwandĩka mũrũ wa nyina no ithuĩ akũhota kĩino kĩu mboco hehu kĩino kĩa ngui. Ndambe ateithie andũ akwa othe maomoke ndambe ateithie andũ akwa othe maomoke ona ndangĩhota na ona me nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ ona nĩndĩrauga atĩrĩrĩ thaa ici nĩaretua ũrĩa e hamwe mũno na Kagema hĩrĩ angĩmfanya brand ambassador tondũ mũndũ ũyũ nĩ comedian nĩ angĩrageretie kũruta ruta wĩra kũu gwake office ũrĩa Tiriza arekĩte ageta Kagema akamũteithia ku advertise sasa yeye Msaruki. anatuadvise makeup ipewe heshima na, na akitaka kutuambia sorry akuwe hana makeup wala filter atũface ũguo atamĩrĩ ithuĩ tũtũrĩte gũkũ ũguo tũthambagia itina ndagĩka ĩngĩ na ĩngĩ na hata hana adabu na wĩra gũkũ no gũtinda akĩũrũra na athuri ene tũtihana ũguo tume huku tujitume naye Mungu wetu anakuja mapua kilo mbili na hata hana Ndamatĩkaga advantage nĩ ũndũ wa rĩrĩ akenagĩrĩra harĩa hena thĩna nĩguo agathũkie oro Basi rĩu yani nao araugĩte nĩ atigana na Karangũ ararũgama na Tiriza gwĩ Karangũ aragĩra kĩ aragĩrĩte kĩ nyakang'o ũcio kĩrĩ mũtumia atuaga nĩwe ũteithagia andũ Athiĩte o hagĩa kũhũthia kaũndũ Karangũ. agateng'era agathiĩ akahenania nĩ aheana 100,000 kaĩ atacenjagia aheanaga o 100 nyakang'o ũcio na nĩ yake mĩcemanio ĩyo mareka Na nĩkĩ gũtikĩhingwo tũtarĩ tuona ndamarũgamĩrĩre arũgamĩtie mathiko nĩkĩ tũtarĩ eika tuona We nĩkĩ tũtarĩ Monica, tuona humanity arũgamĩtie mũndũ wa twara na kũu bamĩrĩ kwa Ndama, twara humanity kwa Ndama, ona andũ ndoria twa address atĩrĩrĩ mũtiramwĩra na nĩkĩ kwa tũtarĩ Ndama tuona rĩ nĩkĩ athiaga nĩkĩ ekaga kwao nĩ andũ arĩkũ ateithagia gĩcagi gĩa kwao takataka ĩyo nyoka ĩyo ũkarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ o hĩndĩ kwagĩa gathĩna ta rĩu rĩrĩa Karangũ mahĩtanirie na Tiriza ateng'erire oyage Tiriza akamũtwara anga nakũ anga makahũrwo mbica akariganĩrwo nake no mũmaraya aratũrĩte athũkĩtie gwa kĩengei takataka ĩyo kwagĩa thĩna ona ndamakwaria mĩario ĩyo mũtikae kuga atĩ nĩ gũcirip araciripire tang njangiri ĩyo nĩ ĩramenya nĩkĩ ĩreka ĩrathiĩte kũhũra Karangũ ĩmũhũre ethĩ tondũ nĩ ĩramenyaga atĩrĩrĩ obvious ndaria kĩndũ negative rĩ andũ megwĩciria ona Karangũ rĩ nĩ tũkwarĩtie nake akanjĩra andũ arĩa maramũruma mũno me ngabu atige ũmaraya ũcio enaguo mũndũ endie itina rĩake kũrĩa endagia okorwo rĩake endagia kũrĩ ahunjia na kũrĩ arĩa angĩ rĩ ithuĩ areke twĩikarie ngabu na tũtirĩ kĩndũ tũmũhoyaga ngoria ũmũthĩ andũ arĩa othe me ngabu rĩ Ndama no ahote kũmoya akorwo mandĩke etereire tũrume ibanda-inĩ icio Karangũ ahingũrĩte akorwo etereire akorwo etereire tũrume Karangũ Karangũ tũtirakĩmũhutia ona okorwo etereire nduru tũrume Karangũ tũtirĩ na wĩra ona wa kũruma nduru Karangũ thaa ici ithuĩ tũtirĩ na thĩna na Karangũ ithuĩ at least ithuĩ no tũririkane ũndũ ũmwe Karangũ aneka we ũrĩ wacangĩra andũ aigana mena mĩrimũ tondũ ithuĩ tuonaga ũkĩrwo nĩ waruta 100,000 tũtoĩ kana mũko wĩra Ũrĩa kana ona nĩ acangagĩra ũcirutaga ini, acangagĩra mbia ini. ona itarĩ Ah. cia rekondwo handũ itarĩ ciatwarwo handũ athiaga akarũgama hau na gathimũ akauga nĩ ndaruta 100,000 njangiri ĩyo Ithuĩ mũmaraya tũtoĩ kana ũcio ithuĩ tũtoĩ kana ndagatũkuĩre hakiri areke nĩ mũndũ athambie cioro ciake na thayũ ĩyo nĩ takataka arona we aciarĩte tũmenyerie mairĩtu ũguo hau na areciria ũguo ithuĩ aciarĩte ithuĩ tiguo twaciarirwo tũre ona andũ mũrumaga aingĩ arĩa andũ me ngabu mũrumaga andũ aciari ao ithe marĩ you na have mbia money marĩ na mbia me ciana na thaa ici mũndũ oete magũrũ agathiĩ kwĩhang'ia Kenya acoke nyambatie aririkane mũhiki ti wĩ andũ haha othe wĩtagwo mathire Njoki ngabu nĩ atĩ tondũ aikarire marĩ guest na mũno mathĩna angĩ mathire rĩu ona amwe angĩ ona mathire nĩguo meherere andũ mahana ndama Kenya Tondũ ndamona angĩkorwo wa family yanyu ona kwĩna mbia nĩ ũkũra ũthiĩ ũgathambie Ta njĩra kĩoro ũkĩrutĩra- ũrehere. ta njĩra Ĩyo nĩ Ndakiuga matige takataka. gũcanga arute mbeca icio cia mathiko ndama ũcio. Ndakiuge arute Ta icio njĩra cia ũkĩrutĩra mathiko mũndũ Njĩra ta ũcio. ũciaranĩirwo na By ngui the ta way, ĩyo. ta njĩra ũkĩrutĩra mũndũ ta ũcio wĩra wa nyũmba. Ta njĩra Ũcio wĩ ona wĩ Kĩu nĩ mĩingĩ ya gĩko ona no mũhinyũ ũkorwo ũcio. arĩhaga andũ 2,000. Ndambe tũrehere payslip ya mũirĩtu ũrĩa andĩkĩte nyũmba maraya ĩyo. Mũtumia ũrongithia na araikara maombolezi nginya Kũrehera gũgakĩa na takataka araremirwo ĩyo. nginyagia nĩ gũikarania na mũrũ wa nyina wĩra-inĩ wake ngui ĩno ũrĩkũ angĩikara nake wĩra-inĩ mũtingai ũcio wa ngara tareke ndĩmũkinyange Ona nĩguo maid nengera icio mũndũ ũngĩ araruma gũkũ ta ũcio igũrũ. aratigĩire ciana hwaĩ agĩthiĩ maombolezi mau. Mũgĩtwendereria Maraya wa guoya takataka mũirĩtu wa maraya wĩra ma tari. mũirĩtu wa wĩra ũrĩa ũkũharagĩrĩria ciana nĩwe ana nĩguo ũrandarĩtie andũ a wĩra nĩguo ũrandarĩtie airĩtu a wĩra Karango Nĩambe tũtiramũruma atũrehere we nawe payslip ya Sunshine mũirĩtu eheria ũcio nyondo wake haha atuonie waigua kana tũkĩruma kana Karango mũcara ũrĩa mũrehaga waigua amũheaga tũkĩ address no Karango akinyie mbia cia ngabu. sisi ni team Karango na ndũgatũke gũtũ advice we Ndagoke na waigua gũtũtara twagwata onake. Karango Nĩ atige gũtũtara. Ithuĩ twĩ na bata na ndama nĩwe Okorwo nĩ ũtaratũhe mũgima mũno gĩtĩo. nĩ atuonie mbia iria arĩhaga maid ũcio wĩ gwake okorwo nĩ ikinyĩte cia mũcara wa ngabu ahote gũtũ address takataka ĩyo twainũka nĩ egũtwandĩka Itina na ihehu makauga rĩu. nginya mapay bill hau tũhothe makiugaga andũ arĩa me ngabu mahothe ithuĩ nĩ twĩhotete ona mũndũ angĩkwĩra ngabu tũcanganaga tũkainũkia ndama ndarĩ mũndũ wa Exactly. ngabu arĩa ahothera atige ũmaraya ũcio enaguo wa kanua akire eterere tũthambi cioro twakua tũgacangana tũkainũkania twaga gũkua tũkainũka atige Nĩ Ngai. ũgui atuonete Ona ũtukũ ndĩroria ũcio atĩrĩrĩ ona ndĩroria atĩrĩrĩ arauga atĩ andũ a ngabu atĩ andũ a ngabu atĩ tũbeca tũu anga marutaga ngakĩ maregete mareka harambĩ nĩkĩ angĩkorwo andũ a ngabu angĩkorwo tweheretie andũ a ngabu rĩ maregete gũkorwo mathikĩte kagema nĩkĩ nĩ ũndũ wa tondũ makĩrĩ na mbeca itonga icio makĩrĩ Reke na ngwĩre mamirioni na ona mararuta ndama mamirioni angĩroire mũrigo ũcio maregete wa gũkorwo ngiri mamũthikĩte seven nĩkĩ arũgame na kagema amũthike mararega wiki gũkorwo akĩrĩ na mamũthikĩte mbeca nĩkĩ angĩkorwo ithuĩ tũtiraruta mbeca citũ citirĩ na bata 50 itũ ndĩrĩ na bata magana mao nĩmo mena mabata na makiri mao rĩ nĩkĩ maracangithia ũmũthĩ matitige gũthiĩ gũcangithia ũmũthĩ rũciũ makaroka kũmũthika rũciũ nĩ maroke kũmũthika ona ndeto ici tondũ makĩrĩ na mangĩarĩrire mabeca public makĩrĩ na mangĩonire mabia kagema nĩ akua ndamagũre ithandũkũ amũgũrĩre nguo arute haci amũinũkie Kagema amũthike aratũrĩte matige ndĩtie gũtũrehera chapo na team wana gafu nĩo maramũcangagĩra team gafu nĩo maramũcangagĩra Exactly. maregete gwĩka harambĩ nĩo nĩkĩ maregete maramũgũragĩra gwĩka nginya harambĩ na mũtu nĩkĩ mamũhingũrĩre Ndama nĩ ona gatuka mũrogi. ka 5,000 onokorwo no Wama nĩ gatuka ka mũrogi. ngiri kĩheti ithano kĩu kĩraregete kũmwandĩka ona nduka-inĩ icio nĩkĩ endagie ona ti ekage kũmwandĩka atĩ ahurage ona ti thimũ hau kũmwandĩka angĩrathiĩte kwa address kwa device Karango mahingũrĩre kagema nduka endagie chapo nĩguo Huyo no thaa ici nĩ marahota kũruta tunamreject. mamirioni atĩ igongona rĩake rĩgakorwo rĩrĩa mirioni 3 na matirĩ marahota nginya mangĩamũhingũrĩre gatuka mangĩacanganire kana Ndamosa amũhingũrĩre gatuka ka ngiri Tamba ithano ũtige na mirioni ici ithatũ endagie tondũ niĩ chapo ndĩraigua Aca mbia ona cia ti gwetwo ũguo ona nĩ atige ĩĩ nĩ mwe niĩ kũmũhingũrĩra nduka ndĩraigua nĩ amũhe wĩra Ngai ũrĩa ahete ĩĩ Tiriza nĩ mwe niĩ ndĩraigua kũmũhinga ĩĩ nĩ niĩ maitho. ndĩraigua ĩĩ nĩ niĩ ndĩraigua aca mirioni hatirĩ ithatũ cia wĩra gwetwo amũhete ngauma Nyandarua mekĩra hatirĩ ndĩrauga wĩra atĩrĩrĩ amũhete nĩ arauga ũmaraya nĩguo Tiriza oneke nĩ arathũkũma Tiriza ndararĩ ningĩ wa gũtahwo mamũcambagie maugage anga atĩ anga nĩ athire kuoya kĩrĩa aca ngari ona kwa ndĩramũria microfinance atĩrĩrĩ na ona gũtirĩ mũndũ ndĩramwĩria ateithagia atĩrĩrĩ nĩ ũngui tarekei akorwo twarie naguo ũmwe tarekei twarie ũmwe ũmwe ona ndĩramwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩraigua mbeca cia gwetwo ngaigua ngaigua ndaturwo nĩ nipũ ngaigua ruo rwa mũciari ngoria atĩrĩrĩ mirioni 3 rĩ mwaitĩrĩra irima ciake cia gũthika Kagema na arĩ korwo mũrahete Kagema mbeca icio e muoyo ĩ athiĩ Senero aikare thĩ acinyue ĩ atwĩte ithuĩ arebi wenza ithuĩ arebi tũkĩnyue ĩ mwahengera Kagema igongona rĩa mirioni 3 rĩa gwĩka atĩa Karango wa mũraya igongona rĩa mirioni 3 rĩ nĩ rĩakĩ Kagema mũramũnengera mwanake ũrendagia cabaci kũrĩa kĩrĩa kũrĩa gwĩtagwo atĩa gũkũ Karũga mwatha tekai atĩrĩrĩ by the way na nĩ tũgũtigana na inyuĩ Santon tekai atĩrĩrĩ tekai atĩrĩrĩ ĩ Karũga ndarĩ muoyo rĩu tũrakĩenda mũtuonie mbeca icio mwĩnacio ĩ Karũga ndarĩ muoyo igĩrai Karũga nduka ya mirioni 3 twĩtĩkie mũrĩ arata supportive no angĩkorwo mbeca ciothe mũgaitĩrĩra irima mũthike Kagema na mbia icio ciothe hatirĩ ũndũ mũratũteithia inyuĩ mũrĩ o njangiri o ta njangiri iria ingĩ angĩkorwo nĩ mwĩna mabiũ biũ nĩ mũrateithania na mwĩna ũhoti na mwĩna ũhoti Na mũtigoke gũtũticĩra atĩ ũrĩa mũpostaga andũ mũkiugaga mwĩna rũya rũya acio tũgũthiĩ ithuĩ by the way na tũmane kĩrĩa tũramane na tume na tume kũu Tũkũmanengera njera. nũ ici tũ na tũbange gũkũ Tũkũmanengera citũ tũrutane Ona wĩra. ũmaraya ũcio tũkũmane tũrakuona atĩ wakuoya mũndũ ta MC Zaku. Zaku aragia ciandama hanini akoywo agatwarwo na hau police station akahaithio ndagĩka igĩrĩ agoka kuga atĩ pole nĩ ndaherera ndama. Team Strong ndikanaigue mũndũ ũrarũgama kuga atĩ anga ndama nĩ twĩ sorry. Ĩyo njangiri ĩyo Tũkaigua ĩna apology nĩyo ĩbatiĩ tũkaigua gũkũ apologize. tũkaigua Ithuĩ tũtirĩ Zaku aririkane Taba ũguo. Na Na twauga tũcira atĩrĩrĩ tũu atwaraga twauga na hau ahaicwo nĩ atĩrĩrĩ ma na OCS twauga atĩrĩrĩ agatwarĩra twauga atĩrĩrĩ ma-bloggers. Na twauga tũgwĩtĩkia mũrĩ arata ega Karangũ mwarũ ũmũthĩ ũmũthĩ twamuona macakaya nĩ tũgwĩtĩkia mũrĩ o ngui o ta ngui iria ingĩ no angĩkorwo nĩ mũgũthiĩ muge atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndĩ ndama nĩ ndaruta mirioni na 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 mũndũ mũka ũyũ ũngĩ ũgwĩtwo Wangarĩ wa Mũthuma uge nĩ ndaruta mirioni rekei tũthike Kagema no angĩkorwo mwetereire igana rĩa Viki rĩa Kanyandarua rĩa Ferĩ nĩgetha mũcokanĩrĩrie rĩ hatirĩ ũndũ mũratwĩra ithuothe tũrĩ itonga 50 yakwa na ngiri ciaku igana rĩ hau hatarĩ na 50 ĩyo yakwa ngiri igana citingĩtĩka ngiri igana na ciringi 50 ĩno social media no nginya tũheshimiane no nginya tũheshimiane na akorwo nĩ mũramenya biũ nĩ Rĩngĩ twambirie mũrasupport ĩtarĩ na na ciringi. Na akorwo nĩ mũramenya biũ nĩ mũrasupport mũndũ ũgwĩtwo Karangũ igĩrai Kagema wĩra wa mirioni ithatũ mũtikanoke kũmathika na mathandũkũ ma goro hĩndĩ ĩrĩa makua. Kagema mũramũrutĩra ngiri igana nĩ kaĩ aramenya nĩ mũramũrutĩra? In fact thaa icio ona mũngĩthiĩ mũige Kagema handũ bara. Kagema nĩ ahurũkire Ĩ ũhoro na mũka nĩ Ngai matiratambũra wamũhurũkirie. nginya mũtumia mũtumia Kagema ndaratambũra ahurũkirio nĩ aratambũrwo Ngai. nĩ ahĩtũkĩri. Kagema ahurũkirio nĩ Ngai koguo mũtige gũtinda mũgĩtũgambĩrĩra gũkũ mũkiugaga twaruta. In fact thaa ici mwathiĩ kuoya mamero mau ma ngoma inyuĩ andũ aya mũretua macerebu mũtikagerie kuga mbia iria mwaruta. Thiĩ ũrute ngiri ciaku igana ũhorerete. Mwambe mũigĩre Karũga wĩra wa mirioni icio ithatũ. Nĩ mwathika Kagema na mirioni ithatũ. Mwaguna Kagema nakĩ? Tondũ Kagema agĩthiĩ kũrĩo nĩ mũthũa. Mwaguna Kagema nakĩ? Na hĩndĩ ĩrĩa ararĩ muoyo gũkũ aratũraga atwĩraga woi kujeni mnisupport na uza chapo. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũratwaraga gĩbaũ gitũ kũu ciana cia street ikarĩa irio na no ithuĩ mũratharau. Nĩkĩo mwerirwo itonga ciothe mũkahingĩrĩrio nja na magui. Mwerirwo mũkahingĩrĩrio nja na magui tondũ mũkoragwo na ngoro njũru mũno na muonaga mbeca cianyu ta ingĩgũra nginya muoyo otherwise. Rekei tũmwĩre mbeca cianyu rĩ cingĩka o maũndũ marĩa monekaga na maitho ma gũkũ thĩ. Hatirĩ ũndũ mũnene atĩ mbeca icio cianyu ingĩmwĩkĩra na warathimwo ũhumbĩre nda. I will be so ashamed kuona mũgĩkururia Kagema na ngari. I will be the first person to be ashamed kuona mũgĩkururia Vicky. Kagema na ngari ya mbeca itahana. Na hĩndĩ ĩrĩa ararĩ Vicky. muoyo arathiaga na matatũ Tarĩu ta ona mahiũ Viki kana akathiĩ ngũrie rĩ magũrũ. Viki tũrokaga live yaku ũgĩtwĩra tũ support twin brother ũcio wa Kagema tiguo? Njangiri ĩyo korwo ĩna hakiri nĩ ngĩramenyire atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ ararĩ na twin brother na nĩwe mũkuire hĩndĩ ĩyo tũrathiaga gũtũmĩra brother ĩyo igana igana nĩguo ahote gwĩkĩra ta andũ arĩa angĩ ahote gũkinya Blue Spring rĩ ĩraregete kũmũgĩra nĩkĩ ngui ĩyo Ona ndĩrauga Mũmaraya atĩrĩrĩ ũcio akiuga andũ macere na andũ arĩa mena mbeca. Ona ndĩrauga Ona atĩrĩrĩ tũroria atĩrĩrĩ it could sound Vicky, it could sound more better matige kũmũgũrĩra thuti na kĩrĩa kĩndũ nona guo nona kĩrinda kĩrĩa Kagema arakaga nakĩo nĩ athi kuona kĩo. That's my point. That's my point. Handũ ha Kuona gũtinda mũkĩganithia na ena mathuti thuti ma hanini goro rĩ mũtinde ndaramenya mwĩganithĩtie na ndekũmenya. mathuti ma goro ĩtaconokai ĩtaconokai atĩrĩrĩ tamborebu ĩtaconokai Kagema akĩgucio na ngari ya ĩtahana aumagarĩtio nĩ anene na makari manene na hĩndĩ ĩyo muoyo mũtingĩrendirie haimbe ngari cianyu ndakacinungie thĩna Exactly. ndakacinungie Aratũra na thĩna aratũra na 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 macoke dress ya mathiĩ hau macoke mathiĩ hau mehakĩte makeup rori igĩrĩ na matirĩ arabu thaa icio ona nĩ ndĩramenya rĩrĩ arabu thaa ici rĩ thaa ici rĩ tarekei twarie ũmwe ũmwe arabu thaa icio ona nĩ ndĩra arabu thaa icio ona nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ mũtigathiĩ gũthika Kagema by the way andũ aingĩ na ũndũ ũyũ nĩ ndaũ address the Viki first day kidogo ndahingũrire mkiongea live wengi na magathiĩ wadrop. kuoya mohoro. Ĩĩ rekei twarie ũmwe ũmwe nĩ ndĩramenya andũ aingĩ thaa ici mũtigathiĩ gũthika Kagema nĩ Gũkũ twamũmenyire tira icio cia bypass. andũ aingĩ na mũmiuti andũ aingĩ tũgathiĩ amwe ũrĩa wĩna inegene andũ aingĩ nĩ tũmenyete mũtigathiĩ mathiko gũthika Kagema na nĩ tũĩ mũtirendete Kagema ũndũ ũrĩa mũgathiĩ gwĩka mũgathiĩ kwamba kũrora percentage nene ya andũ arĩa magathiĩ mathiko ma Kagema mũkamba gũthiĩ kũrora kana Tiriza nĩoka mathiko ma Kagema na na mũgakorwo mũkĩrora tondũ Tiriza nĩoka mathiko ma Kagema rĩ mũkarora reaction ya mũndũ ũgwĩtwo Karangũ. Number 2 mũgakorwo mũthiĩte kuona Family na ciana cia Karangũ ũrĩa megwĩkĩrĩte, na nĩkĩo ndĩramwĩra mũihũrĩte ũhinga. Number 3, mũgathiĩ mathiko ma Kagema tondũ nĩ mũrenda itĩ cia ũmbunge na nĩ mũrenda kuonwo. Nĩ ũrakĩenda kũrũgama wonwo we nĩwe Dama wa Dama Mobiles, nĩ ũrenda ũrũgame woneke we nĩwe Kogi investor ngandũ ũcio nake wa gũthiĩ kuga nĩ atũmwo nĩ president, na nĩ ũrendekana ũrũgame woneke we nĩwe MC ũrĩa wĩna igweta Kenya. Rebui ndĩmwĩre, Ngai nĩ athũire hinga, Ngai nĩ athũire hinga, na Ngai nĩ athũire andũ arĩa makoragwo na ũmuku wa ngoro. Mwĩ hau mũkĩhenia Karangũ nĩ mũmwendete, na inyuĩ nĩ inyuĩ mũrathiĩ gũthogotha nĩgetha Karangũ atigwo akĩrumwo. Tondũ ta rĩu maũndũ maya tũreka mũthenya wa ũmũthĩ kũ address-ana thaa ici, tũtigũbatiĩ kũmeka Kagema atathikĩtwo, no ruo rwitũ nĩ rumĩru na nĩ inyuĩ mũrambirie ũcogothi. I'm 100% andũ arĩa magathiĩ gũthika Kagema, out of 100% arĩa magathiĩ nĩ wendo wa gũthika Kagema nĩ 30%. Andũ aya angĩ magathiĩ mũcene kuona gwa Karangũ, kuona Karangũ tondũ nĩ akoragwo online kwao kũhana atĩa, kuona mamu wao egĩkĩrĩte nguo ĩhana atĩa, kuona ciana cia Karangũ igwĩkĩrĩte atĩa, kuona Karangũ aciarithĩtie ciana cigana nja. No ndĩna ma andũ arĩa mũgathiĩ gũthika Kagema nĩ wendo ũrĩa wetagwo wendo nĩ 30%. Andũ aya angĩ mũgathiĩ show off na gũthũrima family ya Karangũ, and that is the truth. Gũtirĩ kũndũ mũgathiĩ gũthika Kagema, that is the truth. Na arĩa mũrathiĩ mathiko-inĩ ma Kagema na andũ arĩa na andũ acio 30%, he andũ acio 30% andũ arĩa matongoretie nĩ Adada Sara na mũndũ ũgwĩtwo wa Kairũ, because hao ndio walikuwa na pure love ya kuwad Kagema. Nĩma nĩma, na niĩ ngĩtiriha nĩ mũthĩkio, na niĩ Andũ a ngĩthambia nyũmba kĩoro reke wega rĩ, njarie kiasi ngathambie nĩ kĩoro. gũcuka ndĩracuka, nĩ ona niĩ nĩ ndagĩthiĩ kũruga kahũa rĩu ngĩthambagia indo wega. Niĩ ona nĩ nguga hau Viki waria ma, na no njuge wega mũno mũno, mũndũ nĩete kwao macakaya, athiĩ eke vituko ici arathiĩ gwĩka kwene. Otherwise, rekei mwana wene akome na thayũ, na mũhe mamu wao thayũ, tondũ number one, ti Karangũ ũkuĩrĩirwo nĩ mwana wake. Wa kerĩ, wenda mati kwanyu gũkuĩtwo na wĩ kũraihu mũno na bamĩrĩ ĩyo, tiga we tu nĩ gĩthicithia kĩracimici, ona ndũbataire kuu tondũ ti Karangũ wa mbere gũgũthica, we mũciĩ ũcio ũrokire tu o ũguo kũhũrithania tu nĩguo ũgĩe fame ya kũhaicwo, ti fame ya kĩndũ kĩngĩ, ti biacara, tondũ biacara ciaku ciothe nĩ wash wash, nĩ twerirwo ũguo na nĩ tũĩ. Rĩu we itina rĩu rĩaku nĩrĩo ũthiaga ũgĩtwaraga kila pahali. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ wa mũtumia ũyũ, tondũ nĩwe ndĩra focus nawe mũno mũno, ũhe atumia a ngabu. Ithuĩ twatambũrĩkanire gwa Karangũ tene mũno, ta niĩ nĩ ndirikanaga Facebook Karangũ atindaga agĩthoma mbeca ciakwa. Ndatũma mbeca cia mũrwaru fulani ugai ng'ani arathimwo, na nĩ ma ndĩ mũrathime. Wota tũre nĩ kaũndũ karĩkũ ĩ, to tiga gũteng'eraga kũrĩa ũrakora Karangũ akĩhũrwo ĩ, tiga gũteng'era thaa ici gũthiĩ harĩa ũngĩona mũndũ mũrũme ũngĩkũhaica ĩ, tondũ this is your intention. No ũkorwo na intention yaku ti Karangũ, tondũ we wĩ mũthicwo kũingĩ, we wĩ kĩhĩa kĩa njĩra-inĩ, we mũkomanũi ũyũ, mboco ĩno itina ihehu ndũngĩconoka, itina rĩrĩ rĩaku rĩkoragwo rĩna andũ, Gũtinda gũkĩhaicithia, ndĩrenda gũcuka nawe ndama niĩ tondũ ndikwaria rĩngĩ, na no gũka rĩngĩ ndagũkorerera we, tondũ ndirĩ ndĩratigana nawe. Ndacuka harĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ gũthiĩ kwamba gũkwaniboro nyambe ngũrumĩre hau ũguo kĩrĩa-inĩ yakwa akorwo ndũhingĩte. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra ukome watu wa Gulf, ithuĩ nĩ ithuĩ tũmũtũirie, ithuĩ twarĩ celeb ngui ĩno ona ũtoĩkaine na itina rĩu rĩaku, we tũkũĩ ũgĩthiĩ kũhaicwo naku nĩ comedian. Na tũtirĩ tũrakuona ũgĩũka gũ support mwanake ũcio. Rĩu ũngĩkorwo arĩ wise mũno, korwo mbeca ta icio ũraruta mirioni ng'ima kana 100,000, ũkanengera mũtumia ũrĩa ũratigirwo harĩa wa ndigwa, tondũ Kagema nĩ atiga mwana. Ona nĩ twambe tũtige Karũga, Karũga ũcio he has her own life. Mũtumia ũrĩa watigwo harĩa na mwana rĩ, ndama, mũtumia ũrĩa tũngĩmũ support onake tũmũrehe Gulf ĩno rĩ, tũgũkorwo twĩhĩirie ũ ngitĩ ĩno. Nĩ ũramenya rĩrĩa ũra address andũ a Gulf, tondũ mũtumia ta ũcio nĩ njũĩ egũtigwo na thĩna ũtahana, tondũ mbeca icio mũraiga atĩ igongona rĩgakorwo nĩ rĩaku ngui ici na matina marĩa mangĩ makoragwo na thuruarĩ nyoronyoro cia gũthiĩ makahaicagĩrwo kũrĩa makwenda, mũhaicagwo nginya thikũ ici thikũ-inĩ nĩkuo ku mũrenda. Nĩkĩo igongona mũranenehia kũu, rĩgoka ũ, rĩgoka wa mũhaicano ũrĩkũ, rĩu kũu ũguo ũgakorwo wĩkĩrĩte kĩino nginya karabu ngitĩ ĩno nĩguo kĩhote kũnunga wega, tondũ kĩnungaga o ngui, kĩnungaga o buthu, Ugakorwo nginyagia ũkĩhakĩte karabu ũkĩhuhagĩrĩra maraci tondũ nginyagia kĩna kabwende nĩguo ũthiĩ ũkehaicĩrie kuo ũguo na kĩromo ũgekaga ũguo ũkariganĩrwo kana nĩ microphone ũnyitĩte ũgeciria ũnyitĩte njuthĩ. Ndĩrenda gũkũririkania atĩrĩrĩ mũhaicwo nĩ ngui ĩno mboco ĩno takataka o itina rĩrĩ ihehu. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ wĩthicithie noguo noguo andũ magoka gũthicwo mathiko-inĩ maku, ũguo noguo andũ magoka gũthicwo mathiko-inĩ ma andũ anyu, ũguo noguo andũ magoka gwĩthicithia mathiko-inĩ ma mwana waku. Nĩwona ruo rũrũ mũrathiĩ mũkĩgeragĩria andũ arĩa angĩ, nĩwona ũguo mũrenda gũthiĩ gũcaini na cimba, ũguo wacaini na kĩimba gĩkĩ gĩa Karangũ, ta maka ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ onawe no ũgacainwo nawe, ndũĩ ndũgũtũra gũkũ ta kĩrĩa, ndũgũtũra ta rũthirũ niĩ ndama reke ngwĩre. Ndĩrenda gũkwĩra ciugo iria ũtakwĩrwo nĩ mũndũ mboco ĩno tondũ ũreciria atĩ itina rĩu rĩaku nĩrĩo barabara ya gũthiĩ na nyuki. Itina watuire hau ũguo ta barabara gũtirĩ ngari ĩtangĩteremera ho ngitĩ wewe, we takataka wewe, mũgwa harĩ gũtarĩ kĩndũ ũtangĩhaicwo nakĩo. Thiĩ ũkehaicithie mobile icio ciaku na ndĩrenda gũkwĩra icio mobile ciaku tuna reject nĩyo account yake team strong inyuothe mũgwe kuo mũthiĩ mũmĩgũithie ona korwo nĩ sorry Ndama, this is was not the right time, this is was not the right time ya gũthiĩ gũtũ address ona korwo nĩ ũrerĩtwo ũũ tondũ niĩ nĩ njũĩ ndĩ mũrumani wa ũma na korwo na wĩna mboco ndaihu atĩ ĩkoragwo ĩna mwĩthũa atĩ ĩrendaga gũthũo. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Ndama, ndũngĩrathire kwaria mathiko-inĩ mene, ndũngĩrathire kwaria kwa mwanake ũrathũrĩte ta shit. Na wa kerĩ nyambe ngwĩre nĩwona ũrĩa ũturithagia andũ atĩ tondũ wĩ boss ta maka ndũrĩ kĩndũ ũhuana we are your bosses, we are your bosses ngitĩ ici ithuĩ nĩ ithuĩ boss cianyu, we you are MD takataka ici niĩ mwangora wa Facebook niĩ mwangora ũrĩa wa ngitĩ ici takataka ũyũ wehaicithia wehaicithia nakuo ũguo kwĩ mbata mĩcinga wehaicithia nakuo kwĩ mbata gaciko wehaicithia nakuo kwĩ atauci mũthuti ũyũ we tũkũĩ na kwĩhaicithia ũkiugaga andũ nĩ manyuaga kĩndukuru. Ndĩrenda gũkwĩra naniĩ ũmũthĩ kĩndukuru kĩrĩa ũmũthĩ ngwakia nĩ ũndũ waku we mũtingai ũyũ rĩ, ndĩrenda gũkwĩra ĩyo mboco yaku ĩyo mboco mbuthu mboco gũtarĩ thiĩ ũgacarie kũndũ kũngĩ ũkũhaicithia na ũtigane na macakaya mene na tondũ korwo andũ anyu othe mwĩ genuine ona inyuĩ mboco ici matina maya mahehu kũu ũgakorwo mũtirĩ njangiri celeb ici mũrathiĩ gũthondeka magongona ma mirioni 3. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ korwo mwĩ andũ genuine na mwendete Karangũ na wendo wa ma mũngĩcangithĩtie icio mbia thaa ici mũkamba gũ support twin brother tondũ nĩ twĩ gĩkũyũ gĩtirĩ gĩa kĩega. Twin brother ndatigithũkanagia na ũrĩa ũngĩ, mwana ũrĩa mũngĩamũcaria at least 1.2 million no mirioni 3 ngui ici mũrenda gũthiĩ gũcaria itĩ ciake bahari ngita ici ka itĩ icio itangĩkĩrwo bomu kwanza harĩa ũrĩ we ndama wambe wambũrwo iniũrũ rĩu rĩhana ũguo ta rĩa njohi takataka ũyũ ũtegethegio ũyũ kĩino gĩkĩ kĩa ndahi na ndũngĩconoka itina rĩrĩ rĩa ngũgũni, mũrathiĩ gũcaria itĩ na kuo mũkeganithie mathiko-inĩ mene mũgakue mwana wene mũgĩikaraga mũkawa mũkĩnyuaga kuo ũguo ngitĩ ici mũranyuaga rĩrĩa Kagema arathiaga gũkũ anyitĩte rũthĩa support my hustle ũramũsupportire nakĩ we mũhaicwo ũyũ mũhaicithio itina wa ũma we rĩ nĩkĩ ũraneire mwana ũcio thaa ici ũgĩthiĩ kũruta mbeca icio ingĩra ũkũgira ingĩra ũgũcokerera maita 20 na ndĩraria ũguo nĩ tondũ nĩ ũrahutirie timu gas na Kagema korwo e muoyo kana korwo nĩ Kagema wĩ on behalf ndũĩ mũragĩtake advantage tondũ mũrũ wa nyina ndarĩ maũndũ maingĩ nĩ ahoragĩrĩra ũcio nake nĩ tũgũ support wĩrorere hau na tũtimũ-supportaga nĩguo twĩonanie wenda makorwo nĩguo ũhoyagwo na korwo nĩ kũrĩ andũ ũteithagia genuinely nĩ tũngĩrĩ twamona. Karangũ aneka maũndũ maingĩ nĩkĩo ona wona tũkĩmũtamũra tũramũtamũra rĩu tũkĩmũhuhaga na tũtigũcoka kũmũtamũra nĩ ũndũ wa ujinga wanyu ngui mũrokire gũcuhĩrĩra mũgongo wake mũturendi nake takataka ici. Karangũ arutĩte wĩra mwega mũno mũtanoka kũmũrehe rĩu tũrĩ andũ ogĩ tũrĩ focusaga na itina rĩu rĩaku flat nĩwona itina rĩu rĩaku rĩtarĩ na nyama ngui ĩno ũthiĩ ũrutarutwo iniũrũ ũrutarutwo ndeo maguta mau mekuo kana nĩ macoko mekuo ma arũme arĩa wothe wanahaicithio nĩo ũthiĩ wĩkĩre itina thiĩ wĩke BBL ya itina kĩgui gĩkĩ na maid icio na andũ acio ũrera hau ũguo wambe wongerere maid waku mũcara ũmũrĩhe at least ngiri 20 ngamenya ndĩmũtigĩte ũguo tu na maita merĩ tu peke yake otherwise maid yaku no ũhote kũmĩrĩha mbeca maita matatũ ma ũrĩa ũramĩrĩha. Niĩ ndĩ ngabu I personally kĩgui gĩkĩ mũtingai ũyũ wa njagathi ndinoho ĩno ya ndigwa caitani wewe kĩonje gĩkĩ kĩa ndigwa nawe Karangũ ũmenye arata aku oma nĩ arĩkũ Na ũhe mami wanyu thayũ ithaa rĩrĩ, ona korwo nĩwe ithaa rĩrĩ haha ngiagia rĩu rĩ, nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũhingũrĩte maitho na ũrore mũtumia wa mũtigairĩ wega na mwana ũcio Karangũ. Ũguo ũraroraga ciana ciene, ũguo ũrarũgamaga na bamĩrĩ ũtarĩ wona, rũgama na mũrũ wa nyũkwa, rũgama na mũtumia ũcio, tũtikenda kũmuona agĩũka gũthambia cioro. Ithuĩ reke tũthambie nĩ twatuĩkire nĩ makũhĩa, nĩ tworire maguitũ tũtikendio nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao a Illuminati ta Ndama tondũ ona korwo andũ akwa a Ndama nĩ morio korwo no mone gacĩra ga gũthiĩ Ngabu no mamũrĩre tondũ onake akoragwo arĩ threat ya kwenda kwendia. Koguo we ũmenye ume cikaro-inĩ cia Ted Karangũ, ici nĩcio ciugo iria ngũkwĩra. Ndama ti mũrataguo, Ndama egũtigĩrĩra nĩ waharagana, na Ndama akoragwo harĩa ũrenda kũharaganĩrio, hau nĩho ateng'eragia itina rĩu rĩake rĩgacu. Na ndirĩ na maũndũ maingĩ, gĩtindiei wega team strong, ĩno ngui mũkanyange biũ, mũkinyange kabisa mũtarĩ na huruma, na angĩgeria kũ threat anybody na anyitithie ũmwe wa citũ, ĩkũnyitithio ũguo, tunalipa roya, tunachanga naro naro. Haha gũtirĩ hĩndĩ ya kũrekanĩrĩria hĩndĩ ĩngĩ kakwĩ wa nda na wa mũgongo ngitĩ ĩno mbeca cia wash wash haha nĩcio ũrĩtindaga gũkũ ũkĩruma andũ nacio. Tutachanga hapa na tutoe mtu umbwa wewe. Ithuĩ tũtirĩ saku, niĩ ndirĩ na nyeo Sio kila kũhihinya ngitĩ kitu. ĩno. Pesa sio Pesa kila sio kitu wewe kila umbwa kitu. hii. Heri ukose pesa ukuwe na akili. Kaba ũkorwo na mbeca, kaba ũkorwo ũtarĩ mbeca na wĩna hakiri gũkĩra gũkuaga gũkuagĩra arĩa andũ angĩ hakiri. Kwani pesa ndio kila kitu. Ũcio mũtumia arakanyangiria andũ oru. Ithuĩ nĩ twĩhotete onokorwo tũthambagia tũthambagia nginya cino cia arũme gũkũ. No tu nĩ tũkĩrĩte ndama ũcio mũratinda mũkiuga. Gũtirĩ ũndũ angĩtwĩka, gũtirĩ ũndũ ahana, gũtirĩ ũndũ ũhana ndama wĩ harĩa ũrĩ. Tuheshimu, tunaheshimu kazi yako. Na nĩ tũĩ warutire igongona wĩige wĩra ũcio na tũtiragwĩtigĩra. Hatukuogopi na Karangũ ũmenye ndama ti mũrataguo. Oire Tiriza akĩmũhe wĩra thikũ igĩrĩ agĩcoka akĩmũtunya akĩmũgũithia mũgĩcokana. Ũcio ti mũrata, ũcio ona nĩ mũhukia wa iroto ciaku na egũtigĩrĩra nĩ wathira. Ũcio ti mũrata, ũcio nĩ thũ yaku nene, ũcio nĩ thũ. Na thimũ tuna reject hiyo nini yako, hiyo kazi yako tuna reject. Nĩ andũ aingĩ mũno mendagia thimũ, tuna reject hiyo kazi yako. Gũkorwo na mbeca ti kuga nĩ warĩkia. Ndama wa ndama, tuheshimu sisi kama team strong. Tũtirĩ twakwĩra ũtũteithie kana ũtwĩkĩre harambĩ. Wateithirie mũirĩtu ũrĩa angetagwo ũrĩa wainire rwĩmbo agĩkwo mathara ũgĩcoka ũkiuga mi sijaona nikirudishiwa pesa. Wendaga By ũcokerio the way mbeca. atũmire by the way by the way watũmĩire mũirĩtu ũcio 100,000 Kenya makĩ reject mũirĩtu ũcio haiya Ũcio nĩ mũrogi mũhukia wa iroto ciene. Mũhukia wa iroto ciene. Si alikuwa amesema kwani mimi sirudishiwi pesa, nitamkuta huko ushagoni wa kwetu. Shame on you dama, dama spares na hatukuogopi na ndũngĩtũhota. Ona Uhuru na niwe ithe warĩ wa mbere president gũkũ Kenya. Niwe warĩ wa mbere Kenya. Tũngĩthiĩ ta twĩ team strong onake ndangĩtũhota ona mena mĩgũnda ĩyo mĩnene. Kwa hivyo tuheshimu bwana, heshimu watu, tupee heshima kama team strong. Tunaweza kuweka hata ukiwa na hiyo pesa yako. Tũtihaicagwo twĩrwo ya thigino citũ, tũthambagia cioro tũgakoma thaa thita cia ũtukũ, tũkarumwo tũkerwo maũndũ no nĩ we are proud of our work. Mũthigi ũyũ ndikwaria rĩngĩ nginya nĩtathigina itina. Mũtikarie piki magathiĩ mathiko makagema na live na thimũ whatever nĩguo makĩoe live o magĩchunguzaga famĩlĩ matigwo mahana atĩa magathiĩ kũu gwetha kĩrĩa likes na viewers na matingĩconoka ndamana hata una adabu nĩwe we ũmĩaga pizza ndũmĩaga mai ithuĩ twĩ gũkũ tũthambie mai we ũmĩaga pizza Na manioro kilo 3 wewe utatu address na kama unataka kusema sorry kuja mbele ya kamera bila makeup bila filter utu address. Sasa anatugue muconi hana ngui na hana nyondo njuru oke mbere ya kamera hatarĩ na makeup tulia na nini oke mbere ya gĩconoka gĩgĩtũruma gũkũ karĩ ngui karĩ itina rĩa mũndũ Anasema sorry hapo, alikuwa amesimama akitusiana, asimame hapo arugamie nye hau ararugamite augire ho sorry. Arore kana nĩ thigonji ĩkuma ngui ĩyo mũthigi ũcio. Horera ndĩkie. Ndambĩtie kara itina aunia thigonji Horera atũtigithĩrie ndĩkie ngui ĩyo. horera ndĩkie Nĩmenya gũkũ nĩkuo tũrĩaga. Arekonderwo gwitũ nĩ Thĩka ndauga atĩrĩrĩ team strong okorwo Ngui ĩyo niĩ ndĩ wa Naikuru na ndimakaga ngui ta ĩyo yũka gũtũruma haha kĩmee kĩu. Na ithuĩ tũtiaga athuri ene nĩkĩo twĩ haha tulijituma tukuje tufocus na maisha yetu. Sisi hatukwangi hapa tukipigana na wazee wa wenyewe. Tũkĩhoya rĩaga gũthambia kĩoro na tũtimakaga kĩmee kĩu mũthigi ũcio tina ihehu na different baby daddies hata si tu address na no korwo nĩ arauga sorry okay atarĩ na kamera na kĩrĩa na filter. Ĩni, na Nĩ hizo ndagoke na makeup. makeup ngui ĩyo Akuje na Tũtirenda zote. makeup nĩoke natural tũmũtambũre ũhunyũ ũcio ngui ĩyo nĩ Dama makeup wangu. ĩmũtũragia etuoe kairĩtu haha hatarĩ hakiri nĩamenyaga gũkũ nĩkuo tũrĩaga na nĩkuo tũnyuaga kĩmeta kĩu gĩgĩathamia kanua kau gakĩo mũthigi ũcio. Ndauga atĩrĩrĩ atige kũdeal na ithuĩ ithuĩ tũdealaga na kũiya kubos for survival tũtiaga athuri ene for survival. Sisi tunaiba kubos, Mungu wetu anakuja na tufani, anatusaidia na tuna, tuna tu, nikio twĩ haha by the way na tutirategemea athuri ene tutirategemea mbeca ciene. So please bro ukikuja kutu address first ujiangalie vizuri sana na angĩkorwo nĩ ũraigua mũno wĩna mbeca nyingĩ 2.5 million or 330 million hizo si mingi, hizo si pesa mingi kwako ruta ciothe kage mathikwo rũciũ ti ũtindaga mũgĩtũcangithia mbia ndĩraigua wĩna mbeca mũno ndĩraigua nĩ wĩhotete eh we nĩ ũgĩkomaga matu-inĩ ũkainũka kĩroko Kenya ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai we ndama utoe hiyo pesa yote watu wenye wamechangiwa pesa wamechanga pesa kuyo matanga warudishiwe urute ciothe andũ mathikwo Kagema mathikwo na mbeca ciaku wĩika. Shame on you. Mimi hata sijai kuona uko umeripostia Kagema kwa kitu yoyote ama video yoyote. Nĩ hĩndĩ yagĩra nĩ hĩndĩ yagĩra no haka na Karango nĩ ũrabatara ũmenye arata aku by the way na Muigai nĩ arakwĩrire direct message na through rwĩmbo nĩ ũrabatara ũkũrane arata aku cause that is not your friend. Oro rĩu mũthenya ũngĩ augire nĩ ethamba moko rĩu nĩ wocio nyingĩ I was very shocked kumuona ĩyo nĩ ĩno mihuhi ĩyo nĩ ĩno mihuhi nĩ ĩrĩa ĩrũmaga ĩkĩhuhaga kĩino kĩu kĩmee kĩu. Tũkinyĩte haha nĩ ũndũ wa Ngai na nginya ona kwĩrutanĩria gwitũ we don't rely with anyone na ithuĩ tũtiteithĩtio Kwanza gũtirĩ ũndũ ũngenagia ta ngĩkumutha kĩoro gũkũ ngenaga ngumuthaga ngenete tondũ hatirĩ itina rĩa mũndũ ngoragwo ngĩra andeithie ngoragwo ngenete mũno kĩmee kĩu gĩkiuga Ngai andũ a ngabu kĩngome ĩyo nĩ ndakarĩtie mũno nĩ ĩrandakaririe Niĩ ona na ndĩrenda atĩrĩrĩ. ndĩmakaga ngome ĩyo ndikanacemani nawe Ona kĩmee ndĩrenda gĩkĩ. ngaigua ona ndĩrenda ngaigua ũrĩa akaria nyina wa Karangwe hau tondũ ũcio ahana kwaga nginya handabu ahana kwaga nginya handabu angĩkorwo nĩ araria ũguo rĩ nginya ũcio nginya handabu ndangĩaga ndangĩhota kwaria mamu wa Karangwe hau tondũ ahana kĩino kĩgandu ũcio ũcio ahana kĩino kĩgandu Karua secretary. Ona ndĩrarigwo ũrĩa ũramũhete gakero aramũhete uge atĩa no ũhe Ndakoragwo kĩogo na actually kero ndama aramũheaga ndakoragwo uge na atĩa ũgĩ wa mũciari. angĩramũhete gakero kau ndĩmũtambũre niĩ ndĩrenda ndĩmũtambũre okĩte live atarĩ make up. Ndakoragwo na ũgĩ Ĩĩ wa na akoragwo mũciari. na akoragwo ahana kĩrĩa akoragwo ahana chapo njuru atarĩ make up nĩ ũramuona e live okĩrĩte inyuĩ na akoragwo Msaliti ahana wa nyumba ahana nyoka ya yenu. madoadoa Mũici wa mabishofu. Ithuĩ ĩkai ndĩmwĩre kaba ithuĩ tũiyaga ithuĩ tũtiiyaga athuri ene ithuĩ ithuĩ ona tũtithiaga gũthicwo ũguo tũthicagwo nĩ maĩ nĩ tũmĩberethi twa arabu nĩtuo tũtũthicaga na dress citũ ye nĩ ambe athiĩ athicwo arĩkia gũthicwo rĩ rĩu oke atũ address ithuĩ ndangĩtũ address ndangĩitĩrĩrio macoko ma ngui niĩ nĩ njũĩ oke gwĩthica atũ ngome address ĩyo. ithuĩ tũthicagwo nĩ tũmĩberethi twa kĩrĩa twa maĩ twa arabu tũgĩthambagia matina Tũthagĩra tũmĩberethi. ndangĩconoka na ndĩram ĩkai ndĩmwĩre team strong hebu nimalize hata mimi ni mute acha nimalize ni mute Nyandarua eke ndĩkie njuge ithuĩ ĩkai ndĩmwĩre na mũnjĩtĩkie nona andũ acio me Kenya mokaga kũhothithia gũkũ na ũkarora andũ aingĩ maratũma mbeca makoragwo me team strong ngiri ndĩngĩkinya ngiri hatarĩ igana rĩa mũndũ wa team strong. Woi, Viki na trend wamenirecord. Woi. Nimeona Hatirĩ. Feri, nimeona Feri, you are trending everywhere. Mumenirecord nyongeni nayo. Iko sawa, weka mawe mama, weka na mawe. matigoke gũtũticĩra by the way na mũtigoke gũtũticĩra mũgĩtwĩra atĩrĩrĩ mũtigoke gũtũticĩra atĩ nĩ mũgũtũtwara borithi we are ready for everything Niĩ o ũrĩa mũnyitaga andũ o ũrĩa mũcangagĩra andũ maume rĩ hatuaogopi Ndiragũra guoya, niĩ ndiragũra guoya. niĩ ndũgamĩte atĩrĩrĩ tondũ tũrorete macakaya ndũgamĩte atĩrĩrĩ tondũ tũrorete macakaya ma Kagema. Is she the direct person wa kutuongeleleaga? Maliturekodi. Illiterate wa kutuongelelea kama watu wa Gulf. Tigai ngoma guo tabira mũtikorwo hakiri nyeici kwanza rĩu nyeke nyambe ndiru na arĩa mararia wana comment thiai na mbere nyambe ndiru na tũheti twĩ Ani gũkũ mate mamba matu record fio, ma record fio because we can never be addressed with someone mwenye anasurviving na makeup. We kusema Bora pesa, unatoa na kusema uko na kati pesa si ile. kusema uko na akili. Tutiragura guoya. Actually ni hakwa ndiguraga guoya. Gwitũ He nĩ mũndũ itimia na watwĩra ndiguraga atĩrĩrĩ Niĩ mũmwĩre Ũrĩa ndamũraga nĩ mũndũ ũrĩa agathikwo na indo iria agakorwo nacio niĩ kwanza ndamenya tũgathikwo ũndũ ũmwe nake ĩ gũtirĩ ũndũ ũhana gũtirĩ ũndũ ahana atĩ nĩ akandĩkwo Arete handũ arĩ gũteithia na Ngai mbia ame muoyo nĩkĩ mamũhe mirioni ithatũ akua na rĩngĩ ona ndarĩ akua nĩ ngari ĩrĩa ĩkamũkua ngui icio nacio. Ĩ? Ona mũtũrekondi tũtiragũra guoya no ũmenye thigari kana icio akomaga nacio tũtiragwĩtigĩra. ikagĩra bloggers ndagecirie no cihote kũhamba ndege itũbuate. Tũtiretigĩra Ngui ĩyo. Areciri tũhana MC Zaku. Areciri tũhana MC Zaku. Ona Atĩ gũtwenderia MC igwa ithuĩ guoya By the way, tũtiragũra. actually MC Zaku MC nginya Zaku kũheo ndamenyire wĩra ti kũgũraga guoya ithuĩ gũciarwo. tũtiragũra Gũkũpatana na tũtiragũra hiyo guoya. video. Atununui Augire MC guoga. Zaku augire kũheo wĩra ti gũciarwo na nĩma kũheo wĩra ti gũciarwo na ningĩ ona gũkorwo na wĩra ti kuga ndũngĩhara nĩ milionea igana twanona Angĩkorwo managĩa nĩ na wĩra aremirwo na nĩ mwarĩ wa megũcoka nyina rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ ekũhota. We Aremirwo nĩ mwarĩ wa atukome nyina wĩra-inĩ gwake ithuĩ nĩ atukome ithuĩ ekũhota. Ambe athiĩ athambie itina angĩkorwo mũirĩtu wake wa wĩra ndamũkumuthaga itina ithuĩ tũthambagia mĩtonga citũ itina angĩkorwo we ndangĩhota gũthambia itina. Ithuĩ ndona ithuĩ Ahoe itonga by the way method, ahoe kama team strong sisi method ya gũthambia Ati itina. Feli una actually trend. kama Mimi si team nishazoea strong kutrend. watu wengi hawangekuwa wanajulikana kama si Viki team he strong mũndũ hawa wamwĩra wasaudia atĩrĩrĩ wa Oman hawa comment-inĩ wapi kuna mtu hatukome amewaambia aje hebu acheni niwapee chai ingine sasa mtusiane vizuri kuna mtu amewaambia ati hamna akili mnakuja kujitetea ati amsikie aibu na mshahara ya monthly na ya damani ya dakika araita Nakuuza damarĩcikaini kuma. Haha o rĩngĩ. Kiuma haha o rĩngĩ na nĩ kwanza gĩkũhambĩte. arekĩra nguo iria cia igana ishirini ithuĩ arenda Na mawigi kũ-address. macio ekĩrĩte ma takataka. Tabai Nĩ mũtige atĩa ũyũ kaicwo nginya nĩ arahũrwo ngoma mbica ĩrĩa ya igana taũni Atĩrĩrĩ, eh, hatareke No mũndũ ngwĩkĩre big mũtũrehere cai screen. wake tũmũhe hakiri haha ũcio nake. Tathiĩ cai ũke na kĩrĩa gĩake Athiĩ tũmuone. cai ũke na cai ũcio wake tũmũhe handabu haha. Kanyonio gĩti kĩu kĩa mũndũ mũka ũyũ nginya wigi Ekĩrĩte nguo ndaroneka cia wega kĩrĩa. aonekani poa rĩu to nĩaraingĩria mũcara tũkome na nyondo ngui ĩno ngojea nitoe emoji Ũcio ahana ndama gwĩkĩra kĩrĩa, ũcio ahana ndama gwĩkĩra ii kĩrĩa biruta. Ndoke atarĩ na biruta no tũmũtambũre. ahingĩra kamera kaĩ ahunjie mũroto mũhotomithia wa iroto ciene Na nĩguo hana kũnunga Ũcio itina. ngana ũyũ ũguo, ahana ũcio ngana kũnunga ũguo itina ahetwo wĩra nĩ Ũndũ ndama. hahana twin sister ya Ine Dama. ũyũ ahana kũnunga itina Kĩhana kũnunga itina gĩkĩ. Nĩ kĩino kĩgacu. No mwendi wa nũi. Ndũmwĩre oke atarĩ na biruta, tarehe mbica yake atarĩ na biruta. Tokwa ahana chapo ũyũ njigu. ndo ithuĩ nĩ ithuĩ tuga ithuĩ twaremire njege Ũrona kĩhana kĩhana kĩnyunyui kĩa ngũriai. Kĩgitĩ kĩu. Mundu ta maka mundu mundu ta maka ki address mundu akamba akerora ukarugama gĩcicio-inĩ ukerora before ukuje uchukue simu yako utu address ama uaddress mtu yoyote even you, you team strong before you muaddress yane first look at yourself tondu warĩrĩ tell me why ũcio nake araingĩrĩra kũ by the way anatu address kama nani sisi Nĩ ambe tunaimba athiĩ na mama akathambie yake wachana kĩnyunyui na yeye acoke atupei ũke watu haha. amani wenye watuheshimu ũyũ nginya kĩnyatha nĩ kĩrĩa ithe ekĩraga rĩrĩa arĩ kĩhĩĩ Ona niĩ mũndũ wĩna pajama nginya thaa ici Ũrona kwa hana mwarabu nĩ gũthicwo mũroka itina na gũikĩria kanua mũcakwe. ngui ici mũndũ wĩna pajama thaa ici kwa mwarabu mũnyoni no wĩna ati pajama thaa ici kwa tunawasupport mwarabu hadi mmalize mcha kuosha conoka vyombo sure akĩrĩ o Arabu ithuĩ ithuĩ na tũrahũthĩra wifi cia bure na mũrona tũtiraruta wĩra twĩ TikTok no gũthoitha we tũrerirwo tũrathoitha. tũtũhũthagĩra cia mũthigiti nĩ njega Nĩ njega bata twĩ online ĩno ta no ũrĩa kariko kĩhana. We ndarahũthagĩra ya kũu Macakaya ararĩ. ĩno no kariko Muna imagine mtu anakuwa dress na ako na mtu anavaa matika jezi ya 500 ni mtu wa kuninyamazisha koma wewe mwanamke Ndona hana gũita thigino Onake na arakĩhũthagĩra Rĩu inyuĩ mũrahe attention kĩũndũ ta kĩu gĩake. Aca Ũcio ona kwĩhe irio nĩ mũrona tangĩhota kwĩhe irio. Ũcio nĩwe atendagia itina mweherie. Feria eheria mbica ĩyo Kwendia ya itina takataka kana ĩyo hau thicagwo tigai itina na kũmũhe mũcakwe. attention. Ari mũndũ Ndona ũmwe hana gũthicwo itina na mũcakwe. anajiita aje Haya, kuna mwingine amewaambia, kuna Ena mwingine ndama nĩ amewaambia, mahanaine mahaicagwo matina kuna ngitĩ mwingine ici. anawaita Kenji Tech Electronico. Mnanisikia? Kuna mwingine anajiita Kenji Tech Electronico, amewaambia aje Murehe. ako na pesa na jina, nyinyi mko na jina na hamna pesa. Kai mwone forehead igana ya strip ya Ĩĩ kikwa tondũ ngoma. tondũ yendagia gacucu kau gake kagwo na thutha. Woi! Ũyũ nginya ena ũyũ nginya ena disability ya mũtwe Ngai. Ũyũ ona Kĩongo rũgoto gĩake kĩna nginya rũtiahonire wega. disability. Ũyũ rũgoto rũtiahonire wega. Nĩkĩo atigirwo nake atigirwo na kĩhara kĩhana itina. Ndona nĩ disability enayo kĩongo. Wambĩte Wacoke kuona ũke haha tarĩ kwanjia gũtũ address itina rĩrĩ. Mũndũ wothe waragia ũru wa team strong nĩ kĩino kĩhehu ndui ici.